Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ rĩu nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Athuri a kĩama kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ morĩtie thirikari gũthuthuria na kũhurunja ikundi cia nyanake iria marauga nĩ cianjĩtie kũingĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩrĩ kũratanywo gũkorwo na magongona ma marua thutha wa arutwo kũrĩkia kĩrathi gĩa kanana. Athuri aya kĩama maugĩte ikundi ici irenda kũgucĩrĩria arutwo arĩa megũkorwo makĩrua nĩguo kũmahe ithomo njogomu makĩngĩritania na maũndũ ma ũndũire. Martin Mũnene nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Nyĩrĩ na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Makĩria thutha wa gũcemania na atongoria honge itiganĩte cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kamĩtĩ ya athuri a kĩama kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ morĩtie thirikari gũkũrĩra maitho ikundi iria maugĩte ireyumĩria, makiuga kwĩna guoya ciana iria irarĩkia cukuru ciaya kũrĩra ikundi-inĩ ici. Nĩtũhũranaga nacio mũno tondũ mĩtugo ĩrĩa itũ athuri a Gĩkũyũ twĩkaga magĩkorwo matikũrĩ nĩ mararegana na mĩtugo itũ ya kũruithia na makarehe mĩtugo ĩngĩ ya dini, koguo nĩ twahũrana na ũhoro ũcio mũno. Maugĩte imwe cia ikundi ici iregiritania na kĩama gĩkĩ kĩa athuri kĩrĩa o marauga nĩ kĩandĩkithie na thirikari, no icio ikundi nĩ ngananie. Andũ aitũ mathiĩ mwena wake, mathiĩ mwena wao, no nĩ mbeca makorwo magĩkate Pone kotoria thirikari na hinya mũno ona wera ũrĩa mũno hau ũguo ti hau no kinya kĩhumo gĩkĩngiuma kĩrĩa kĩũru ya kũrehe maũndũ marĩa rĩu athuri aya marenda aciari gũkorwo na ũmenyereri wa kũrĩa megũkorwo magĩtwara ciana ciao kũgimario, makiuga kwĩna ũgwati mbere. Nĩ kũrĩ ngurubu tũĩ nacio irenda kwambĩrĩria kũruithia icio itarĩ njĩtĩkĩrie, na nĩkĩo tũkĩte gũkũ gwĩ kamishna nĩgetha tũteithĩrĩrie gũcũthĩrĩria security ya ciana icio kũrĩa tũtetĩkĩrĩtie. Kĩama kiugĩte mena athuri na nyakinywa arĩa magũkorwo magĩtara andũ ethĩ arĩa megũkorwo makĩgimara thutha wa kũrĩkia igerio ciao cia kĩrathi gĩa kanana, na kuongerera atĩ o megũkorwo makĩruithia tu tũmwana. Na ciana iruithagio nĩ ndagĩtarĩ, no nĩ icokaga ikarua ũndũ twĩtaga kũrua ũmũ. Ũhoro ihĩ citũ tũruithagia ihĩ, na athuri aya nĩ marĩ na wara wa kũhota kwarĩria ciana ici, tondũ harĩa ciarĩkia kũrua ingĩũka iheo kĩrĩra kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, ikuaga kĩrĩra kĩu igathiĩ na kĩo ũgima-inĩ wao, especially magĩthiĩ high school na cukuru icio ingĩ mathiaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Nĩ wega mũno Martin nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Aikaria matũra matiganĩte thĩinĩ wa location ya Maina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro nĩ matetete makiuga atĩ kwĩna mũbango ũrathugundwo wa kũmahamũrithia kuma mĩgũnda-inĩ yao. Maugĩte mateta mao maumanĩte na riboti cia kwĩrĩkana atĩ matirĩ na marũa ma kũmetĩkĩria gũikara kũrĩa marĩ. Mateta mao mokĩte rĩrĩa maabitha a rũhonge rwa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Laikipia merĩga gwĩkinyia gĩcagi-inĩ kĩu na kwanjĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima taitũ cia mĩgũnda mwena ũcio. Aikaria matura ma Kasarani, Huruma, Mariakani, Siberia, Jupiter na Ukweli maumũrũrũkĩte nginyagia wabici-inĩ cia cibũ wa location ya Maina gũkinyia mateta mao makiuga kũrĩ na mũbango wa kũmahamũrithia kuma mĩgũnda-inĩ yao. Tũkĩte haha nĩ thĩna ũmwe. Thĩna ũrĩa tũrehete haha nĩ gũkorwo nĩ tuokire mũcemanio haha tũkĩrwo nĩ tũkuoerwo allotment tuheo title. Thutha ũcio gũkagĩa na andũ magwĩtia 5,000 na makarũga mĩciĩ ĩmwe magacoka makauga ithuĩ tarĩu twĩ haha ithuothe atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna allotment ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩa ithuĩ tuokire gũkũ rĩ, tuokire na tũkĩgĩa buroti icio, no twarĩkia kũgĩa buroti rĩ, tũtionire mũndũ wa gũtwĩra atĩ tũtirĩ thĩinĩ wa buroti tondũ tũkĩrĩ na allotment, na noguo twĩna allotment ithuĩ twĩraga twĩna buroti. Arirwo atĩrĩrĩ tũrute ciringi 500 5,000 nĩgetha twĩke atĩa tuone taitũ. Kai arĩa okinya tũrute 5,000 nĩgetha tuone taitũ. Kai thirikari arĩa andũ arĩkũ marateithia. Jerry na Esther Wairimũ arĩa nĩ aikari a location iyo hamwe na angĩ maugĩte gũtirĩ kũngĩ mangĩta mũciĩ na ũguo matingĩtĩkania na mũbango wa kũmahamũrithia. Tũkĩte haha nĩ ũndũ wa haki yakwa. Ndaheirwo buroti 1992
riu ingirwo nyume hau ri na ndi mukuru ri ngucoka thie ku ndi muturi wa guku Maina na kuria tuikaraga ni maplot na plot ici ni irokire turetio allotment na ni wega twetio allotment na tor Maina turatwiririe kuheo muno taito ndire turarutire turi ithuothe tondu tureregerera ni mataito ndici cia yuka ni gututeithia no thiini wa mapu iyo yathi kororwo ri ukaigwa werwa ati wendu na plot ukaigwa werwa ati guku ni sewerage angi magatwira kungi ni cinema tanigire twa gwitu ni cinema allotment iria ciagereire ni iriku allotment iria ingioywo ni iriku kungikorwo ithue ni tukurugwo turia tukerwo ati ithue turi ruriye turenda kumenya ruriye niko na kuria kwina buroti niko. Cibu wa gicigo kiu Muraya wa Waithaka augite muingi ucio wikinyitie wabici-ini yake ugitie kihoto. Oho ataririe ati ona gutuika kuri na andu matari maheo taito cia migunda thirikari ni iguthagania uria mekuiguithania na aikari itemi-ini ria kumaninira gitangiko kiu. Kuma 1992 makoretwo me kundu kuu angi ni makurire onongera kuri andu akuru muno ni amaitu so nikio ona madecide guka kunyana na magi guka twakiaria nao na tuiguithania mahe andu atano katika hivi village icio ihutetio tuhote kwaria nao nigetha tuhote kumenya ni mucamanio uriku tugwika tondu maadai makoda MCA MP na DC na governor. Ribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Nega muno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ thaa ithatũ mohoro mangĩ ota macio kũmamũkĩra wona ciahanda thaa ithano cia rũcinĩ kana kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndĩrenda gũtiga moko-inĩ ma mũthuri ũgwĩtwo Njenga wa Boy Mike Njenga. Good morning. Gwĩraga we nĩwe woka thutha-inĩ mũtheri. Nairobi ĩhana atĩa? Nairobi ĩhorerete ĩkirĩte ki maguta no marathie na mbere na gukihinya andu koguo drona ngari nyingi muno no twaki hope ni drone andu matu atiriu marithia me carpooling riu ni carpooling na ndakwira road trip irathirira kino urathira road trip irathi uthiite muno ni kino na kwa kagucia tutingikinya kuria mukoro-ini kwa raiha riu mukoro-ini road trip ya mukoro-ini ni kurema but on a very serious note tondu tumana andu a KRA na kama una ima na mundu ngi kwaragia uhoro wa uhuthiri wa mbeca cia muingi akenya ni matirareka kuriha igoti akenya ni marenda kuona mbia cia ikihuthirwo wega thirikari yuke na mubango wa gutigirira ati mbeca ciao iria cionganio ni ciahuthirwo wega na bado gucoka kugia na kaundu kangituma mahuthirio murigo no undu ungi ni ndu akunina pending bills na maundu ma mothe ri wire kagucia mweshimiwa wa mukoro-ini eke atiriri na tikumwatha matigirire gavana akirikia miaka yake 5 ri mwaka wa mwisho gatiga mathafu make mothe ni arikia akavanga county yake mwaka wa mwisho gakoragwo nginya ona wa executive nginya wa president agakoragwo ati mathafu make mothe ni arikia kana ni aguthurwo kana ndagathurwo that's a matter of another day. Mathafu make mako ni maingirana na maundu make mothe ni marika pending bills city nao kanyinge kwiyongera ndanyita ni watho ngithondekwo hiu wigie kigena na nigetha twehererie mathina ma uraigwa ati governor ararihio aratwaro igoti-ini ni ndu akuriha mauhijia mekitwo ni governor uri ungi koguo hau ni tukurora na ni ni arakuigua muno tondu ni mathondeka matho ni turarirwo wi hinya wothe ukoragwo nao hinya wothe riu no menaguo kiharo ni giaku muthuri. Asante sana. Thank you. Na ni ngatho nyingi muno mwirori witu rucini romo karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tare hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Njenga ho muthenya ni njugaga ni thayo Jabaira. Good morning. Good morning reho yohera na ndikena muru no ndinaigua njorogetwaria magoti maya ni make no ni joni agotwira mera na atia na mundu ucio tondu mweri uyu ungi ntukurengwo ria ugima wa mweri mweri uyu ungi ri unyingi kwambatirite mundu arora payslip ukarigo ri mwathani ri ukana ndogatumane eno erengirwo yaria ngobio no wega tondu na muheshimiwa wari ni agwicokia ciuria icio ciganona tondu gutiri igoti riongagirirwo ritagereirio mbunge whether kana kwena public participation ni tukuria muheshimiwa ka gutiri na meguthira ri no ari twira riri riu tuko tukirengo riri ria ugima wa mwiri ri ni rioneka tari ahitukio na ruo muno
rĩa thomirwo na rĩkĩhĩtũka. Ona mbunge amwe marauga maraigua ta mekire atĩ ta manyitirwo mĩgwate. Well, nĩ tũkũmũria kana mbunge nĩ gĩikaro gĩa 13 kana is it an extension of executive, is it independent? Nĩ agũtwĩra kũringana na kĩgeranio kĩrĩa kĩnene kĩarĩ ũhoro wĩgiĩ ciama ya andũ ambunge matarĩ ao na ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ finance bill ĩkĩhĩtũkio pende msipende na rĩu ningĩ ũhoro ũcio wa nyũmba tau twanorania na nĩwendaga nyũmba ka ndwendaga na icio irakorwo no wende kana ũngĩenda ĩngĩ rĩu ithuĩ twĩna insurance where you have a premium ĩna nginya life cover ĩna ndĩna akwa na rĩngĩ nĩ ũrĩhaga makĩria ma ciringi 100 so you've catered your family so is it my interest to cater ũhoro wa andũ angĩ ĩna matwarĩ kuona mũbango wao koguo macio nĩ maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩũranĩria no tũgakĩambĩrĩria na kiugo kĩa mwathani tũkwambĩrĩria na Isaiah 41:10 Isaiah 41:10 Ega nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe tiga kũmaka nĩ gũkorwo niĩ Ngai waku nĩ ndĩ kuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie na ti-itherũ nĩ ndĩ gũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo wa ũthingu nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe tiga kũmaka nĩ gũkorwo nĩ niĩ Ngai waku nĩ ndĩ kuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie na ti-itherũ nĩ ndĩ gũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu nĩkĩo kĩa mwathani wagĩithio mũno nĩ Reverend no korwo hi mũthuri ti Kagucia ndakoragwo akĩmenya ona niĩ ndawabiriĩ nĩ wagĩithio nĩ Reverend Kanga Reverend Kanga nĩwe mũtungatĩri wakwa kũrĩa Kenyatta Road PCA na nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya kanitha wa BDA okay rĩu koguo twathĩna-rĩ hau nĩho mũteng'eraga igoti rĩrĩ kũrengwo nĩ Akagucia-rĩ gũthiĩ BDA nyo thingathingĩrwo marima koguo nĩwe the national chairman PCA sako rĩngĩ nĩwe mandarĩta wa Thĩrĩrĩka Presbytery anjĩra ngũgeithie mũno nĩ parish minister mũno mũndũ tũkorokete kwaria nake nĩ mũndũ gwĩtwo Ephantas kuma kũrĩa mwena wa kũrĩa Rware na kĩnjara Rware ti kũũru Ephantas ũrĩa witũ Ephantas akĩnjara Rware ti kũũru no kũhorera na andũ makĩrĩ ona imũrĩ ciao kũu mathi na mbere makĩarangagĩria tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ ona ta rĩu kwa Kagucia-rĩ kũrĩa kĩahũngũ nĩ mabatiĩ kũgĩa na imũrĩ irafocus wĩra wake wĩra wa MCA wĩra wa thirikari wĩra wa county ngakĩnyita ũgeni mheshimiwa John Kagucia karibu sana thengi mũno ũrĩ ho mũndũ witũ ndio ho wega na ndacokia ngatho ndirigĩte kĩmũrĩ ngwĩcia kĩmũrĩ ndokĩte tũtarĩkĩtie campaigns ndigwĩciria nĩ njũkĩte thutha ũyũ no rũcinĩ nĩ okĩte rũcinĩ nĩ njũkangaga nĩ njũkaga rũcinĩ nĩ njũkaga ndigwĩciria kwĩ mweri ũthiraga itokĩte no kĩmũrĩ ndagĩũkĩte oro kĩrĩa kĩa hĩndĩ ya campaign na nĩ ndirikanaga gĩtiathirire wega mũno tondũ kĩarĩ gatagatĩ gakwa na mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni na rĩu ũguo mwakĩrĩ atatũ ũguo na nĩ ndakĩrĩ haha ũguo atũmĩtwo na njũgũma ũngiuga twarĩ atatũ ũngĩtũmwo na njũgũma ũkore mwena mũciĩ rĩu kĩmũrĩ gĩake rĩkĩrĩte mũno mũthenya ũcio no nĩ we ũmĩrĩirie nĩ ndeyũmĩrĩirie ta rĩu koguo no tũragĩtwarithia wega na kũrĩa mũkũrũ-inĩ andũ nĩ ega nĩ mamũgeithĩtie mũno na nĩ ngenaga mũno nĩ kũmatungatĩra nĩ thiaga na mbere na kũmacokeria ngatho makĩria tondũ wa kũhe nafasi ya kũmatungatĩra na nĩ ngamera nĩ mwaheire wĩra mũndũ ũrenda wĩra rĩu nĩ gũkĩũruta biũ na kũmagucĩria na tandũ akũrĩa Kĩbutio nĩ ndĩranyita kĩrĩro kĩao kĩnene mũno tondũ maraire makĩbunjĩrwo nduka na harĩ ningĩ marairwo mbũri o kũu Kĩbutio na nĩ njũĩ hĩndĩ ya campaign nĩ ndamereire borithi tondũ kapost karĩa ga Kĩbutio nĩ kahingirwo na hĩndĩ ya campaign nĩ ndamereire nĩ ngamarehera borithi wona ndacagũrwo na ndĩmere ũhoro ũcio ti mũriganĩre kana ti mũriganĩru nĩ tũkoretwo tũkĩbanga na kĩrĩa njikoretwo njĩkĩte nĩ atĩ nĩ twĩkĩte inspection ya ka post kau ke hau tondũ kahingĩtwo rĩrĩa borithi ciatuĩkĩte
cigahingwo nigetha thigari ko ire nyingi kiria post-ini riu ni twikite uthuthuria kana ni twikite public participation already na tugacoka ningi ona tukarora buildings iria hau uguo na tugatuma ma engineer ni ndiraheirwo mbeca iria irabatarikana ku renovate nyumba icio cia borithi ni gwakitwo makiuga ni kwari kwari gwake riu koguo ni njethete mbeca cia gwika renovation na ni njethete ni thiete nginyagia kwa munene wa borithi IG na akahe borithi no manjirire mbere ya manengerete borithi icio twambe tu renovate nigetha borithi icio matigoke kurirwo tondu nyumba icio cikarite itegũikarwo kwa ihinda iraihu muno na cio mbeca cia thirikari kunyita nacio itikinyitĩkaga naruo guo no riu ona twiyaha uguo ni ndaria na mundu witagwo Lydia Ligami uria regional director uria werirwo he thigari ni DIG na njira na ndamuria kana no andumire thigari icio ona kabato makomborere kamwira twikite renovation no mbeca ni nyonete 1.5 million cia gwika renovation nyumba icio ciothe na kuongerera haria harabatara kuongererwo koguo andu akibutio no nyende kumwira uhoro wanyu ucio twaririe naguo uhoro wa hindi ya campaign uhoro wa kumurehera borithi hau uhoro ucio ni tutwarithitie na njira nene muno na kuria andu manjira karira president yeriga guka kuria ndimwire uhoro ucio no ngimera ndingimwira uhoro ucio wa thigari cia gumba na cia kibutio tondu already ni twaritie na IG na akahe thigari wira wakwa no ku renovate nyumba icio nigetha thigari ciuke na cio riu mbeca tondu ndigukiruta muhuko ndireterera cia thirikari igakorwo itekite ihinda no riu ni ndiramoria mandumire thigari icio wakamuira twikite renovations koguo andu akibutio manyiti uguo na njoke ningi oho nigukienda gucakaya muno na family ya murata wakwa witagwo David Gathuthuo kuma haria Kiangoma Gathitu ari gituge giakwa muno kiega muno kia bata muno hau no ni aracokire arahuruka muthenya wa Sunday na tukauga pole sana na pia no tugitigitwo ni mama Purity wana haria Ujama mama Purity wa Gatambo na kirahurukio muthenya wa muthi unfortunately ndiramenyire horo cio muthenya wa ira tubangite nginyagia guka guku tondu mama Purity wa Gatambo no bari citu gitiri toriu Gatambo no ritu koguo na ningerire muno guthie no riu ndakimenyire njerirwo tubangite maundu maingi muthenya wa muthi koguo ni ndirakimahe pole ciakwa muno na tukauga Ngai aro marathima na akikorwo akimahoreria ngoro ciao weekend tutirakire kuria na namba igiri turari kuria mihote PCA munyitete baru muno ni mutongoria wa bururi namba igiri ni arangenia muno to ni aranyitirira na ni arakorwo akindeithia muno horo wa guthii thiini wa kana horo wa guka kunyitirira andu a mukurwe-ini na nie tondu ndacagurirwo nigetha nugamagirire andu a mukurwe-ini mundu ro arugama na andu a mukurwe-ini ucio niwe murata wakwa no ucio niwe tukunyitana nake makeria koguo ni arari ku ni turari nake na turakena muno tondu arari na mucemanio wa tongoria ona gutikoretagwo governor arari mucemanio wa tongoria in actual sense ura turari naguo kuria Nyeri na rira ndamenyire ni aroka mucemanio wa tongoria kuria Nyeri ndahanyukina riu muno ngimwira riu munene ahanda menyo karara Nyeri na riu tondu karara Nyeri no nyende warara Nyeri ugathoma kanitha kuria gwitu mukurwe-ini na twikiguithaniria tuthi kwa murata wake witagwo Reverend Ken aturaga ari mutungatiri wake kuria Mathira na koguo riu turagiri kuria mihote PCA na turahota kunyitana na andu akuna ni andu ega muno na turakena tondu na makanitha maria marigiceirie hau ta kanitha wa Pefa utongoretio ni Reverend Kirema ona ne marahingire maroka kunyitana na kanitha wa PCA na ndio no nyitaniri ucio uri wa bata muno uri mwega muno ona makanitha mangi maraumite kundu ngurani na pia mareverend ya kuma makanitha maria mangi na nginyagia PCA iria ingi maroka ku turanyitanira na koguo turagikena muno ningi turacoka turatuguo na raji ni mundu gwitwo MC wa Kabaire kuma kura Mukurwe-ini West nake tukamucokeria ngatho muno ni gukorwo enotana munene koguo turakorwo tuhotete kunyitana na njira hana uguo aragikorwo agiukite kuria gwitu Ruge Ward na turacoka turathii kuria raji kuria Mukurwe-ini West tondu ithu na ithu Mukurwe-ini tumenyitete ri othe hamwe turanyita tariu hindi wenge president yariga guka twamutwarire kuria Ruge na Mukurwe-ini Central kuria Kariara na kuria Mukurwe-ini Town ninge riria ringi mundu gwitwo Mheshimiwa Rigathi yariga guka twamutwarire Mukurwe-ini Central kuria wa Mutitu ninge tugithi kuria Kaheti Mukurwe-ini West ninge ni twacokire tukimutwara kuria Gikondi ninge na riria arokire turamutwara Ruge na turamutwara kuria Mukurwe-ini West to turenda kunyitania Mukurwe-ini yothe korwe rimwe na nigetha tukorwo tukitungatira andu acio na njira igwete na ona mutumia wa deputy president yarari o ku Mukurwe-ini mweri oro ucio rathirire
ni turari arathime muno turathimitwo muno to nake arokete ndamuhoete oke aturuguririe project ya guthomithia andu ethi technical skills kuria mukuru-ini technical na polytechnics iria ingi twi nacio na tuhotetwo go sponsor andu acio hamwe na KCB Foundation ni matuteithiriirie muno turaugire turaruta shiringi na makaruta shiringi twakimatwara kuria technical colleges magathoma kothi cia moko tugacoka tukamarihira igeranio cia andu metagwo NITA na NITA niwe ni grade koguo akoo guthoma plumbing akoo guthoma electrical ni urauma ku na grade riu wakiuma ku na grade riu ni ukuhota gukorwo githie kuruta wira na kuria nja tondu wina certificate irari recognize thini wa bururi wothe koguo ndi tugitwaranite na njira njega na turagikena tondu riu second lady arokira aratuhingurira mubango ucio na aracoka ningi turathondeka mubango ra tukunyitanira nake uhoro-ini wigie rehabilitation ya andu aria me addict a njohi nigetha aria mararutwo njohi-ini ni akututeithia ku rehabilitate na ningi tucoke ningi tumateithia nao guthoma kothi icio cia moko koguo ni mubango comprehensive ni tukuingira hau muno ni tukurika ho muno Jabaira Yes. Timothy na Michael na kagucia mukirega muno ona ndagicokia ngatho ni ndwaka mwekeka kamwato nengera rucine ruru nigetha tukibote guteretanga ni ndumirwo na ngeithi nyingi muno muthuru witagwa CP Mwangi CP Mwangi ni arari chairman wa ndware mekaga mining thini wa bururi wa Kenya na arari elder wa PCA ndacoka ndatuma na ngeithi nyingi muno ni baba wakwa na mami majira ndimugeithie muno akaruco na ndatumirwo na ngeithi nyingi muno ni kanitha wa Ngiriambu na kanitha wa Ngariama ni mari na celebration ya 100 years kuma riria mission ya kingirire ku na ku kanitha wa Ngiriambu ni korali na Thanksgiving cia MCO mwe witagwa Sendi wa kiama kia nyukia UDA koguo ni ndakibitukire ku tondu ku ni kanitha kwa mucie na Akristiano ni manjirire ndakinya guku nditone ndakimerire ndiroka manjire njuke ti kwega ati kithaka kirungite mbu muno Akristiano acio akuguitu ni arimi akawa ni arimi ya makadamia na ni arimi akiruge gwitwo cai na iria na leto akiarangi ku tone ndakibiro kamwe kene bishop ngeithi andu ta wakiri wao korenda kuroga acha ndirarugama ona gutina githurano ndawirwo kamwaka ndawirwo kamweketa mwana oito ndale na ndenda kibiro kamweke MC mwitagwa ngahutori ni wakiri master of ceremony akenjero wakiri no na kanitha wena thayo gikumira kanitha wena thayo I don't know niki mandora gata mundu aguthukia thayo mwana teto kuthararia thayo wao agutharia thayo no ndakiuriria ati no ndakipewa kamweke ni bishop njuke njeria ndenjuka njuke kawaga itu ni kagite mbeca ni thukitie thayo wa mundu aikiugo te thayo wa mundu thukitie ndenjuga andu aya mararara na ng'aragu matirabota kugura mutui ni thukitie moyo thayo Akristiano makiugo guti thayo thukitie ndenjuga macani na kawaga itu na iria na makangandabia itena mbeca kwi thayo thukitie riu ndakikirura ikinya guku ndikiuga andu acio mena thina acio mena wingi muno na kiririmbi gia Sunday nakio giakirikiaga muno githaka muno asante ndakirorire ni rona andu aria me thini wa thirikari na ndio jamba ya wira niki ekire mundu agitwo mushimiwa Kawinga wa thayo muthenya ucio ni agite thayo muno nikigeto maugeni tondu twakire na njenga na kioni urenda kunyita uria kagucia ugaga acha kagucia ukuendeta kando niwe thayo kurikana na mundu kanya kwenda no kahinga itu gakwanyu muri andu aguthioma ni wa gwitu nitwakirinyaga mwega wa thayo ni wa gwitu mucie no ni ndakionire ena thina muno wa kudefend thirikari tondu bathena tonyine thirikari uria ndaigirwe akiaria ri ndaigirwe te thirikari no ucio ri mundu wi thirikari ni tondu andu matirabota kumiria na gukunja ti andu aingi makoroga principle ati wathura one course you can maintain that course to the end uri azimio ni ndio azimio I'm there by choice na tugithi thini wa githiro ni twamenyaga no tucinde kana no tucindwe kana kura no cinde mutakire na agent iyo wakiri thini wa mismanagement ya ile kama ene uri thini wako kama ne teni nyiki onawe ona no we dogo urenda kuona muthe ndio woika acha tondu riri no kamwe ne turonire mwaruguria ira no ruthina ri ni andu akuru marugire horo wa youth
tika undu atiriri kikoyo igire ciumaga thingira ikirora na kure kure no ndego atakire mukuru ciumbite thingira ikirora na kure ciumbite na kuni kucirwa wajagi gucirwa na gwituika ri mukuru gayo tonie kugaya kogwa kuru ni kugaya maratonie kugaya na gwituika ri ati muthira ikarire njungo na gakundu kwara muno kira kibiki muti wewe thini wa youth forum thini wa kamwene ni kuga atiriri nyumba nini iciragwo tukundikai kugamomokirwo ni nyumba ire cingi nene ugu ni guturauga cira wa nyumba ucirwo tuku nyumba nini na turacira gutondu andu aria twathurire matongoretie ni mwacimwa kagucie ni matiganirie muingi na turamenyire ni matiganirie muingi tondu muthenyera kurari na submissions kundu gitagwa Bomas of Kenya bururi wothe uratunganire Bomas of Kenya makithigwika submissions ya uria marenda bururi yogawe uria marenda utonga wa bururi yogawe uria marenda representation ya dome igawe mundu ugitwa kagucia na aria angi mathurite Mount Kenya region uti mundu atwarire memorandum marakiuga marethi karini muthenya uria mathire kundu gwitagwa Thagana magiuma goku makithithagana ni mari na kindu gitagwa one man one vote one shilling muthenya uria mathire ni taruto aria marumiririte Jesu magithie mao muthenya uria marumire kamugata no mamenyire Jesu no ona muthenya uria mathire kuma kire mucere makinywa thonda na makiria nyama makirigana ni maundu ma one man one vote one shilling makire borwa one man one plate one soda ndego riu nikiwonire kuria kundu gwitagwa Bomas utina mundu wa representire Mount Kenya region no ni na mundu gwitwa Ishmael fanya mambo Kinuthia na mundu gwitwa senior council Kibe Mungai twatwarire memorandum yitu tubanata Mount Kenya jurist kiama wakiri aria ni ndi chairman wao even ndi twathire kunona no ana hire mundu no kuthurwo ndathurwo ni andu memorandum yanyu irauga atia memorandum yitu iragire kwaria borwo atwikira wakiri kana ingiriria atia hau is a lawyer here. I think he's yet to be admitted. No, uthoma arathoma kuria. Okay. Twire memorandum yanyu. Memorandum yitu irauga atiri mbeca cia muingi igawe kuringana na wingi wa andu. If turore population uria igana resources igawe kuringana na population. Number 2 ni turauga atiriri aikoro kundu gugitwa andu makore kuria Migori andu akuria ni marenda county yao etuike kuria etuike county na kuria ina andu ta 500 ona district ile ciari cia tene ta district ya Thika ira ina kindu andu ta milioni 1 ona yo etuike county nigetha cira wa muru cira wa muru cira ta cira wa mwega so twathite gutwara ku memorandum yitu nigetha twaririo borwa kindu gitagwa representation ni twaririo borwa one man one vote one shilling no ria mbeca cia muingi ngikawa. Number 2 ni twaririo borwa igi constituencies ira iratwika constituency ni mugwanja kana ithatatu cia Mount Kenya region ati ni iguthira tukiuga atiriri there is a formula that can be adopted ya go save constituency iria itikai guthira tuge atiriri constituency iria iriganitie na constituency ina andu aingi o constituency iria ina andu igaire iria tari koguo ni kwenda kuga korwo kwina constituency A B C D na E bagatagati na kwina andu amwe mangiuma A mengire E amwe maume B mengire matore E C mathi E D matore E constituency icio itigathire tondu the purpose of the constituency ni kindu gitagwa representation na ni kitogire twathondeka gatiba 2010 constituency iria ciathondeketwo ni moi 210 tutigacie nine ona korwo itiakinyanyirite kiwango kiria gatiba gakoretwo gakiathana kana gagitanya tukiuga atiriri constituencies is a unit of mobilization resource mobilization and representation ya andu koguo tungiuga ni tukunina kindu gigwitwa constituency iria ciathondeketwe kana iria thondeketwe ira tuika ati ni kubingwa ni twamba gukil kindu gitagwa representation ya andu na representation ya andu ni kindu gitagwa sovereignty ya andu korwo gikionekera koguo irio ni form ile mwe twa propose gathini wa kindu gigwitwa memorandum yitu ni twacokire tukiuga Supreme Court no nginya beagwe mabinda maingi kana mathaa maingi ma ku deal na cira 21 days are not enough guthikiria cira wa Supreme Court ria kwagia na presidential election na tiraugwa gutondu wa kindu amundu agwitwa William Ruto kana Raila Odinga kana Kalonzo Musyoka tiraugwa gutondu maisani akenda kurugama president indi imwe na gatiba gaka kabota gwakorwo no gakorwa ku koguo ni gatheru ndegwa Njiro Junior ngikenda kurugama president ni gwakorwa kwina at least fairness. Number final one twagire atiriri turore the composition of the Supreme Court itigatuika gati it will be a permanent presidential petition court tukathondekaga an ad hoc court
terethondekagwa na ad hoc tribunal ya Supreme terethondekagwa kundu gwitagwa Nigeria. When there is a presidential election in Nigeria, Supreme Court ithondekagwa ni judges aria makoragwo ma appointed ni Chief Justice for that period and for that occasion alone. Nigetha tubote kurigiriria infiltration tondu gwatwikire during this election kwina allegations either in our media that some judges received bribes. It was there nenda thini wa gakathiti kamwe ga guku bururi wa Kenya na tugikiuga atiri nigetha tubote kuavert those scenarios. Supreme Court ikarogwo ad hoc committee kana ad hoc court ya kuthikira election petition peke yake. Mundu ucio nimuragithire kwaririo kundu gwitagwa na Ivasha thini mararirio na ni twaririo boro wegi kindu gigitwa cost of living. Tondu cost of living article 43 ni ekwite Mburithatha. Iyo ni ekwite Mburithatha. Niyo muthi ndoka na boda boda. Digire gari ndimetigire wa muci. Because of the cost of fuel. That's how hard we are hit. That's how hard we are. Maguta marauma mbeca. Maguta marauma ciringi magana ma dithiro marauma 205, ma petrol marauma 217. Na wathikiria justification. Gari yako ni ya petrol ni ya dithiro. Ina goro. Na the economy has collapsed. No ngari muthuri. Ni ngari tu ni nginyagia from point A to point X. Nweka ni kwariria sigiri. Ngari muthuri ni ngari guka. Nweka ni kwariria merio ikoretwe githii na mbere kuria Bomas. Riu ni Naikuru kana ni Naivasha. Ni Naivasha. Magithi na mbere na kwariria. Then gwacoka gatwika atiriri. Atongoria aingi na muno makiria aria mathuritwo na kiama kia UDA. Aingi ao matirakenerera miario yo ona marona tari o kaundu kara kuhitukia matha tatuhe murugamo waku na utwire miario no igukorwo igitwara bururi na mbere atia. Kenya bejuge haria ndegwa njirwo uga haria arendithia hopelessness kuria Kirinyaga aratigirie oraga andu ngoro kuria na aramera ni guthuku muno na ni kuru muno na arakimenderia kwaga mwihoko na nika undu ndegwendete muno nendete muno kwenderia andu kwaga mwihoko piu na nakuraga andu ngoro na gwikorwo akimanina mwihoko biu no njuge ndiramenya kana ndegwa njirwo ni amenyete wega oro Sunday no rathiete ku Kirinyaga urarekanire ku ndi muri athoni yakwa Ngiriambu kanitha wa Ngiriambu muri athoni yakwa ni mwahaire muiretu mwega muno ni akoro kuri andu hete githio ri andu aya kuri Kirinyaga tondu wanya no nugamite uguo nugamite ni muiretu ra maheire muiretu wa Kirinyaga akoragwo na guarantee no anyita ucio kire na gigioka na nginya warranties ni afangite wega muno juge kugiria burare kanitha kindu kirio ngiramerite ri ni ati ro wiki ro yo rari kuo ri cabinet ni rahitukirie bilioni 4 iguru wa iria ingi ciahitukitio ithatu mbere hindi ya huru kuri cio ciahitukitio ithatu no ciahitukitio iri coffee fund kana etagwo cherry fund na itiahuthikire koguo ihuthikitio bilioni 1 makiria mwaka na makiria miaka iri ciahitukitio ni munya hindi oro ya gatene kiri akuo miaka 3 tondu twi thirikari no mwaka umwe na hari na igiri yahitukitio na hau mbere-ini riu cherry fund yo nitikarite bilioni 2 na riu thirikari nao nirongereire bilioni 4 riu kira turekire ni gucenjia cherry fund yo tondu clearly ndiri na mutaratara mwega wori ngihuthirwo to no we imagine ati mbeca cigitwo handu na itirahuthirwo na itonginya iko hena thina riu koguo hena bilioni 6 na kira turaugire ni ati hindi ya campaign ni tweriria andu kindu gitagwo guaranteed minimum returns twi hamwe koguo riu ici bilioni 4 nicio seed money cia kwambiriria guaranteed minimum returns na ura turaugire ni ati tondu kwina mugiano ri ho haria na andu aria makatels maria makwendia kahua na nituraugire gutiri mundu uri rutaga maundu meri wakorwo uri wa kugura kahua uri wa kugura akorwo uri wa ku market uri wa ku market akorwo uri wa ku mill uri wa ku mill gutiri gutukania riu ni tondu wa thina ucio uragiukire wa mugucanio ucio uri hori ni magakorwo magigeria gu sabotage thirikari uria maturaga mekaga riu turauga bilioni cinya thirikari ya ruta
murimi wothe endia kahua gake endia kilo iriendia o kilo yake imwe ni ariheagwo advance ya ciringi 80 eo ni guaranteed na ndugetio ni mundu ukanengerwo ciringi 80 wi murimi o kilo na ikunengeranwo kindu tureta henya mwingi turahaniriire iracocirwo kana iri gakwanirwo ngathiti na andu makiona tari itherũ itagwo DSS ni kuga direct settlement system iria kuga tuona wendia kahua gaku mbeca cia hiti kuria kana kahua kagurwo kuria mbeca cia ikio kuria thiini wa kuria kahua kagurirwo muguri wa kahua ikia mbeca icio itirithia kwi marketer ati nigetha acokia decide kiria gukunengera DSS iroke gayanitie mbeca ciothe koguo igokia cirehete kauga imwe irathie mwena wa overheads na ile irathi kwi murimi directly factory ni yake manyita kana igathi nginyagia account ni yake directly DSS riu koguo turaugire ici riu bilioni 6 mundu wothe ukwendia kahua ekunyita mbeca ciake directly o kilo ciringi 8 koguo akwa wendetie kahua kilo 1000 we 8 we nacio thiini wa account yaku hatari kwaririria then kahua gacokeru kendio na thirikari ni yethete taru irethire mu America uraugire ne uka kugura Starbucks magura ne meoka kugura kahua directly tondu thaici kahua kaguragwo ni Mujeremani agathia agatwara kuria Dubai agaka blend na kundu kungi gacoka ukinya kuria America gutire handu kandikitwo Kenya koguo riu mu America ruga ni uka kugura ga Kenya directly nigetha wone enderio directly mbeca riu ni agutugurira mbeca njegega kahua kau gako gekugurwo ciringi 120 kilo hatikire na ciringi 40 iguru igocoka riu heano ire bonus kuri murimi wa kahua na iyo niyo njira iria guteithiriria murimi wa kahua kuma thina-ini wake na riu uti undu turariririo gekeka already mbeca ni hitukitio no kuma treasury ni geitha irekererio na ho hare ha watho na already mawatho maria mothe marabatara gu support maundu maya ni mathondeketwo na infrastructure ya gutuma mbeca ici kuri murimi ona no thondeke na takura gwito Nyeri ni tuhitukitie nginyagia na governor na ma MP mothe o factory na wecoke korwo ina ikaigire iteithio ni county kuhanda kahua na kahandwo kingirigaca nigetha factory na wekagetha kahua kayo ikongania mbeca kuma kuri itina icio ciayo ni tura expect ni mariunganagia mbeca njega ikateithiriria kuran overhead cia factory nigetha murimi atige gutinda agitinio mbeca nyingi muno cia mahuthiro tiga kuma kwi murimi kiria factory koro ina mugunda wayo nere rugamirira na pia no demonstration farm arimi mangithia kuona iyo ni idea twina na ni idea nene muno na umire mukurwa-ini no tugicirangagia na twotete kumienderia Nyeri yothe na ni ndake na muno tondu na governor ni etekirire kwa idea iyo na already ni maracoci mbeca na ni twaritie nginyagia na new KPCU ni twaritie na nginyagia andu aria angi makoragwo honge-ini cia kahua na ni metekirite gukurugama na mubango ucio koguo njuge kuria ngirabu ndukenderia andu hopelessness kwina mwihoko na ni mwihoko munene na maundu ni marathi na mbere na kubangwo na njira iria yagiriire na ungimenya uguo ni ukumenya ati kuri handu andu mariumirira na andu matindaga kuragwo ngoro ona korwo maundu ni maritu ri ndego to maundu ti mahuthu ri andu matindaga kuragwo ngoro na by the way ukituika wa kuraga andu ngoro ri andu marikuonaga makona kwaga mwihoko ikanora nyita na tondu ni njui ndegwa we no wendaga nginyagia ugacagurwo ni andu ri tariu ni ukuona ria turokaga nawe guku ona maundu mari maritu uguo marari maritu hindi ya handshake ungiathikiriria ndamaragiria nie nginya ndathi macina ni ona ndoka guku uguo ni ndingitikira kuraga andu ngoro no kumahe mwihoko na kuhe andu mwihoko nundu wa bata tondu ithuothe tuturagio ni mwihoko ona maundu me maritu atia na mundu aturagio ni mwihoko na maundu makome maritu muno rimwe no ungiaga kuhe andu mwihoko kama heaga hopelessness kana kwaga mwihoko andu acio mari kuonaga makorwo ni hinya tatuyatiriri miario ya Bomas kwina mwihoko miario ya Bomas nayo ri ni structured in a way ati ikuhandwo maundu maria mokite kuria bunge na njuge mundu gwitwo Ndegwa Njiro ni murekire wega ni gutwara memorandum yo muratwarire no tani takagucia ri jikaraga thiini wa committee ya Justice and Legal Affairs Committee uhoro ucio wa gweta wa kugayania kwa constituencies ri niguo tuikarire thi tha ici thiini wa structure cia bunge twinaguo na proposal uraheana ni njega by the way, it's a very good proposal ya kuga akone constituencies iria nini ri igairwo andu kuma county-ini oro iria iri
no itikaninwo riu ri uhoro ucio ni tuwikarire thi twinaguo na tureka micemanio na already ni tuheanite kana ni tuthondekete mutaratara na mubango na structures cia ku make sure uguo niguo gwathii riu koguo ni riu takagucia ri no ngorwo itari na pool nene muno kana push nene muno ya guthie Bomas ya gutwara uhoro ucio kuria Bomas thiini wa committee ria rikuria tondu already committee ria na of course recognize tu nginyagia ni watho ri na maundu mayo ni binding ri already mubango ucio ni twikite atia kari horo wa Jailak ndari horo wa Jailak uhoro ucio already twinaguo ni tuthondekete na ni turari nginyagia na andu metagwo IBC turari nao turarora nginyagia framework iyo nigwa turana mucemanio ngina ma NGO mothe kundu ratonire kura nginya Mudavadi na Kalonzo kuria na Ikuru ni turiga gukorwo na kura Mobatha nao na NGO ngina nao yatutwarite ku guthi kurora uhoro ucio wa ku review boundaries na ni tumikite progress inene muno na no nyende kwira mundu wa Kenya otoria riua riaraka kiroko na rigathwa hwaini gutire constituency one mwe egukua that one I can guarantee na tabari horo wa mukuru-ini ni egukua tondu kuri kumumbuke ndauga atia ndauga gutire constituency one mwe egukua riu ri ndauga gutire constituency ne mwe egukua ri mukuru-ini ni constituency na gutire constituency ne mwe egukua koguo ni kuga mukuru-ini ndigo digano twanyithana but they shall shigana what is 16 mukuru-ini Udaya, yeah, no 27 yeah, no riu cia Mount Kenya itikire nyingi muno no toni ni hari 27 no gutire constituency igukua koguo akorwo ni tothaya na mukuru-ini na teturi ni tugukorwo tukithiathianira itumenya tuguthiathianira na Kieni na Mathira na Nyeri town to ni kinyitie andu na ona cio ati ni gukinya ikinyitie tondu threshold ire rabatarikana ni andu 164 na kongerorwo andu 164 thini wa Nyeri gutire constituency one mwe rakinya andu 164 ndikana wanyita no ningi katiba ni heanite threshold ingi kauga constituency cia rural iraheo margin ya 30% over or below koguo yogoka 114 riu thauga 114 is it as a proposal yo negative eri koguo riu toka 114 ri riu ciothe ikabiti hau koguo gwana 114 ni 1000 114,000 riu uguo ri hau riu niho mukuru-ini na tetu no thaya iragwira below kangema mathioya ndaragwa nikana uranyita hau niho iragwira below na koguo no riu uria mubango ura tuthondekete mwena witu ri ni ati gutire constituency one mwego ikura kiria constituency tangika no kwetangira andu mari county ingi no kugwa konta Nyeri ndingiuka Kirinyaga na ndingithia Laikipia ndingithia Kenya na ndingithia Laikipia koguo ikugairwo ro hau uguo thiini undu ronge na gwikenda kwashu andu kuma riu Jailak na riu theza no ura ndirauga riu no woyo ri undu official na mubango kana murugamo wa thirikari kuma committee iria ithiraga na maundu macio no gwire ati gutire county kuongererwo one emwe icio kuratuika Kiambu split wa betuka ithatu gutire county ingi splitwo gutire county ingi ongererwo na to Kiambu ona kuria kungi kwina constituency ikugayo constituency no ciongererwo ndikana wanyita no riu nacio ri hena limit nene muno ya guciongerera tondu ririkanage thiini wa katiba ni heanite ba ya 290 constituencies itingika atia riu koguo ni kuga atiriri akwa gutire constituency irakua ri constituency 290 no igwika atia no igwikara koguo the best that you can do ni gutinatinia andu aria maingihite muno mwena omwe umacokie mwena ucio ungi na andu makingihira Hathika Juja na Ruiru riu hari constituency cia gicagi kana cia Mount Kenya hau ni andu makingahigirira muno riu ndie ni riku ingikaira ingi andu ikano anyita tondu riu gutirikira kone ta Ruiru ri Ruiru ta andu mekura Githurai ri twaize makigairwo Roysambu no na Roysambu no ekire ona andu aingi so generally tugiuga ati ni tukuongerera constituencies Nairobi tondu kura kungiongererwo constituencies ni Nairobi Kiambu Nakuru Mombasa na hihi riu Kilifi some of those areas na maybe kodo ta Githumo na Kakamega riu ri kuga ni kuongerera andu acio constituencies ri Kieni ndirarega yo akigute deputy president yake ni ri kuraihu muno ikuraihu kigweta horo wa
andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ Kieni ndĩreciria no ĩfiche thĩinĩ wa top 30. I doubt no ĩfiche nginyagia top 30 ona ndigwĩciria no ĩfiche nginyagia top 50 ĩngĩambĩrĩria rĩu kũingĩrĩra na hau nĩ nene tondũ Kieni nĩwe kĩrĩ na 52% ya waria wa notambũrũku wa Nyĩrĩ no kĩandũ rĩ constituency gũkũ na andũ hakuhĩ 400 constituency ĩmwe rĩu koguo na Kieni rũno ĩrokwa handi gwĩciria nĩ ĩrakinya nginya 200 so ndĩrĩ igũrũ ũrĩa ũngĩcirĩria ũngĩcompare rĩu na Roysambu ũcompare na Thika ũcompare na Juja ũcompare na Mwea ndigano ranyita Mwea nĩ constituency mwenene mũno ĩna andũ aingĩ mũno kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga so rĩu Kieni na Mathira na Kĩharũ icio nacio rĩu level yayo ĩrĩ taya ĩrĩ rĩu ya kerĩ harĩ first taya ĩrĩ igũrũ mũno rĩu icio rĩu nacio taya ĩno ĩngĩ ya kerĩ rĩu koguo no ngwĩre officially gũtirĩ county ona ĩmwe kuongererwo na generally constituencies ũngĩani kuongerera rĩ ũgũtunyaũ na nĩ twauga iria nini ti kweherio tondũ mũtirenda referendum ndikano anyita ona tikwa kwenda referendum tati katiba nĩ yugĩte atĩrĩrĩ mũndũ warĩ na benefit ahetwo nĩ gatiba ĩrĩa yarĩ kuo mbere rĩ gatiba ĩno njerũ rĩ ndĩngĩeheria benefit ĩyo koguo mũndũ wa mũkũrũ-inĩ wĩna benefit ya gũkorwo represented thĩinĩ wa bunge rĩ ndangĩehererio benefit ĩyo ĩtuĩke nĩ yatwarwo kũrĩ mũndũ ũngĩ njoke ningĩ njuge bwana Njirũ na haha nĩ handũ tũkũbatara gũkĩrora na ũtambũrũku na warie mũnene makĩria tondũ nĩ nguga kaũndũ a bit controversial nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa one man one vote one shilling na nĩ twĩrĩte andũ aitũ mũno ũhoro ũcio maita maingĩ na ihinda iraihu na no wega no ta rĩu niĩ ndĩraikarire thĩ ndĩreka mathabu makwa rĩu rĩrĩa ndarĩ speaker nĩ ndaragia ũhoro ũcio mũno wa one man one vote one shilling ona twanarĩria no rĩrĩa ndĩraheirwo constituency ndĩraikara thĩ rĩu ndĩratuĩka representative wa constituency rĩ harĩ ciũria ndĩrambĩrĩria kwĩyũria niĩ nũgamĩrĩire mũkũrũ-inĩ na mũkũrũ-inĩ rĩ bwana Ndĩritũ rĩ na Njenga na Ndegwa rĩ mũkũrũ-inĩ nĩ constituency ĩmwe ya iria 27 cina andũ anini mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩrĩa quote and quote yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthira ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthira ĩna andũ anini mũno harĩ constituency 290 ĩrĩ thĩinĩ wa 27 cia mũico twĩ hamwe mũkũrũ-inĩ ũtambũrũku wayo rĩ to mũnene ta Kieni to mũnene actually ngũteithie mũkũrũ-inĩ rĩ ĩganaine na ward ya Gatarakwa by the way nema Ladmas Ladmas rĩ Gatarakwa nona kwa mũrata waku wĩtagwo Warutere ndiganaine na Gatarakwa maybe uga iganaine na mũgũnda tondũ mũgũnda nayo nĩ ward ĩrĩa nene no ward nwanyita no but in terms of twari horo Ladmas in terms of landmass tondũ yo kĩrĩa Kieni ĩyo ika nĩ nuthu ya Nyĩrĩ nwanyita 52% so rĩu rĩ ta mũkũrũ-inĩ rĩ nĩyo constituency ĩrĩa nini mũno kana nĩ ĩmwe ĩrĩa nini mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wathiĩ nginya Mandera ũthiĩ Marsabit ũthiĩ Turukana ũthiĩ kũrĩa guothe ũgathiĩ mũkũrũ-inĩ ĩna andũ anini gũkĩra ma constituency macio mena kũu twĩ hamwe koguo nĩ among the last 27 number 2 mũkũrũ-inĩ ti nene ta ma constituency mangĩ mena kũu ta rĩu ũngĩthiĩ Turukana rĩ nĩ ũgũkora nayo kana ũgĩthiĩ Marsabit nayo ũmenye Marsabit na Turukana rĩ na Mandera ũmenye nĩ nuthu ya Kenya wanyita rĩu koguo constituency kũu rĩ ikoragwo igana Central Kenya constituency ĩno ĩmwe na ĩna andũ aingĩ gũkĩra mũkũrũ-inĩ twĩ hamwe na nĩ nene gũkĩra mũkũrũ-inĩ rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩrambĩrĩria kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ niĩ nũgamĩrĩire mũkũrũ-inĩ rĩ na nĩ na andũ anini thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩkĩrigia na gũkũ 27 rĩ niĩ rĩu ndĩ mũjimbo wa mũkũrũ-inĩ cira wathiĩ gũcirwo wa one man one vote one shilling rĩ
nä ngå batara gå korwo thä inä wa cira å cio wa one man one vote one shilling. Nä twanyita kä å ria yaku reke ngå cokeria kä å ria ndanyita kä å ria kä u woria woria kä å ria kana nä gå korwo wä thä inä wa cira å rä a å gå korwo å gä cirwo we kå ringana na meciria maku ndå rona ta wagä rwo nä å korwo wä wo abotige horera ndegwa horera rä u rä ni ndå ä nå gamä rä ire må korwo-inä na ndå wagä rwo nä å korwo cira kå ringana nawe niä tinie må nene wa Mount Kenya na niä ti kingpin wa Mount Kenya twä hamwe haya ngacoka ngoka harä nyä rä ä na andå 750,000 twä hamwe Mandera ä na andå igana wanyita Mandera ĩcindĩte Nyĩrĩ na kidogo andũ arĩa ĩ nao kana ikorwo iraigananĩra hau actually Mandera is possible ĩ na andũ 800,000 na Nyĩrĩ nao ĩ na andũ 750,000 koguo na Mandera ũcoke ũrore expansiveness yayo rĩu tũngĩthiĩ kwaria ũhoro wa na by the way to Nyĩrĩ ndaheana Nyĩrĩ example no na Kĩrĩnyaga no hweri ona Nyandarua no hweri ngatwĩ hamwe Laikipia ya Laikipia wega wa ndũ Laikipia ni expansive Laikipia ndũ ĩtaragĩrwo ĩrĩ na kũrĩa Rift na nĩ nene na tondũ nĩ nene koguo na andũ makĩrĩ okay no ti andũ aingĩ mũno nayo bado Mũrang'e na andũ aingĩ kidogo no ningĩ nao to andũ aingĩ mũno ũguo tũreciria tondũ gĩkinyĩtio na andũ milioni 1 we ũngĩrora counties citũ rĩ tiga county ya Kiambu na tiga Nairobi nekĩrĩ na Gĩkũyũ aingĩ na rĩu no nginya na nĩ ũrakĩonire bado yakĩrutira ma MP na amwena wa UDA rĩ ũngĩrora counties nyingĩ iria twĩ nacio Kĩrĩnyaga Nyandarua Nyĩrĩ na ona Mũrang'a to some extent itirĩ na andũ aingĩ ũrĩa ũngĩciria no andũ aitũ arĩa aingĩ mũno marĩ Kiambu na Nairobi town good rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ rwĩna andũ aingĩ gũkĩra ndũrĩrĩ rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya although no tũragĩrĩ tũgĩkoragĩrĩrwo nĩ arĩa angĩ no nĩ tũkĩrĩ na andũ aingĩ na koguo argument ya one man one vote nĩ ĩrafavor rũrĩrĩ twĩ hamwe no nĩ ĩrafavor mũkũrũ-inĩ ndigana wanyita ĩreka constituency kara kanini makĩria koguo rĩ ingĩthiĩ mũcemanio wa kũgaya mbeca cia CDF rĩ no njuge tũcigayo mũndũ na kura yake na one man one vote one shilling ndigana wanyita haya ingiuga ũguo rĩ nĩ kuga mbeca iria tũraheo tondũ tũtiratigana mũno na Rũirũ rĩ ndahota gũkora mbeca ciakwa ciothe nĩ ciagucio nakũ na Rũirũ na rĩu tondũ ndĩrarũgamĩrĩra mũkũrũ-inĩ rĩ no nginyagia ona ningĩciria mĩario ĩrĩa ngwaria na harĩa ngũrũgamĩra nĩgetha andũ akwa matikanagie gwĩka atĩa matikanagie gũte ndũgaite ũkĩonoria matikanagie gũita ngĩonoria kana wanyita koguo rĩ icio no ciũria imwe iria ona nĩ ndĩrakĩũria rĩu tondũ nĩ nũgamĩrĩire eneo rĩrĩa itarũgamĩrĩire eneo rĩ niĩ ona ndeciragia rĩu ũrĩa njirũ areci no ũngĩthiĩ ũnengerwo constituency ĩna andũ anini rĩ nĩ ũkwambĩrĩria gwĩciria kana cira wa andũ aingĩ nĩ ũrĩkaga atĩa rũgamĩra hau hanini mheshimiwa wakiri nĩ tũkũingĩra haha mũno tondũ naigua kagucia nake ũrĩa ararora kagucia ũrĩa aragucia na gwake you know mwamba ngoma uvuta kwake koguo nake arora arĩa akona andũ akwake nao nĩ megwĩka atĩa no akaire tũingĩrĩte ho rĩ tondũ ndona heka research ũreka tareke tũikĩrie hanini tũikĩrie ndagĩka ĩmwe tũcoke kaira atarĩ kũnene nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkwĩraga ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũikĩrie tũcoke kaira gatarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ Evangelist Marsh asante sana Terry Shi ngatho nyingĩ mũno na ngei ngĩndona mekũrĩa mũndũ gwĩtwo Ndĩnũ kũrĩa Naivasha asante sana ũgeithanie harĩa Safari Center mũno kuma Nyandarua nĩ ndona mwĩkũmio mĩtambo-inĩ mũno thĩinĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS yanyu 22488 nĩyo namba itũ ya SMS o tũgĩthiaguo tũkĩaragĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa bũrũri ona twĩ ta bũrũri na tũrorete kũ Jamba wĩra nĩguo tũhote gũtuithania cira athuri aya rĩ no tũkwenda kwaria na ũhoro wĩgiĩ taxation tondũ nĩ tũkwenda mũthuri ti Kagucia atwĩre atĩrĩrĩ
wori akagucia andu ni marengirwo igoti muno marauga atiriri Njenga ati turie kana mbeca ni irahuthirwo uria kwagiriire atugo ikunengera ngirire uriere ona ngorie ri ndeguna nake gutina kindu eguna nake okay ndoyuria kiuria kingucokeria tondu ngiri ndo inayo mubuku ndauga ngwenda gukuhithia niguo tukete uhoro wa taxation na muno kagucia ri tukwenda ithu twari uhoro wa riri aria mena pay slip tutikwari uhoro wa inform tondu we are not so kwenda kuria is it prudent gutumira 2 million Njenga handu aria mari thiini wa formal employment gukuithia labor force ya 24 million you know that's an argument no riu ri reke tukeru hari wetu kwehereria ati kana andu kana mekugairwo tondu ithu no igwa turaka ithui kira kiratu makionekana nitukuhota kuiganania mathabu maitu matiraigana uhoro wa mathabu maitu uria mari no riri to set president ri tonda makadaigua kagucia akoro tugutumira meciria makagucia Kieni Ndekagayo yet the deputy president ndugite one of the 10 constituencies ifati kugea ni Kieni na ndaugo gweterwo ni njikaraga nyiri tuikaraga na njega so ni aria mena kumari na tondu magia na ku exercise ri ni mewicira uria mewicira mena ku no riri Ndegwa ona koro kagucia ni arauga uguo aroiga ri teke to set president ugura finance bill ri matiaririe na ni ahitukia matiaririe either house tax kana health insurance area roka kana SSF kana na privatization bill so riu tondu ngwenda ku disabuse uguo kagucia roiga hihi we ukiuga atiriri the stand ya executive will be transmitted to the legislature wako ni uhoro wingi wako uhoro wa one man one vote do kwendwo ni murugamo wa kiama ri it will be transmitted mundu ti murugamo wa kiama ni mundu umwe ni reasoning ati kana gucira riu itondu aikoro tugu set president ya maundu maria turona ri itoto ko tugita mathaa twina thina munene muno na gitumikira tukina tiratuma tugena thina ucio munene mundu egwitwo Njenga na Timothy ni ati bunge itu ni abakurirwe abunge ni andu abakure kabisa kubakurwo ni kuhakurwo na gikuyu gya kwanyu they are actually been emasculated by the executive na problem ito ni imwe at the speaker of the National Assembly no kai ne leader todo tukwaragia horo wa fact wamenya na kiti fact draria kurogamia kagucia no kugena mweke wamenya na kiti fact draria wamenya na kina diarity the speaker of the National Assembly ni part and parcel of the executive tondu kiama giake kia Ford Kenya kithini wa coalition ya KK coalition ni kwenda kuga atiriri speaker angetwika ati ethini wa kiama kire kirathondeka thirikari ona kethini wa thirikari iyo na kuni kwenda kuga ri parliament ni kwaga kindu gitagwa impartiality kana ni kindu gikwaga objectivity rire mundu agwitwo marende athurirwe turarikana marende athurirwe mundu wa ODM rire atikire oath of office as a speaker across over from the member of ODM agitwika speaker wa andu othe thini wa parliament no ru speaker retu ina thini wa parliament ni speaker wa KK Kenya Kwanza government nikiona riu parliament by the issue ya Sabina ne solved ya tuka solved is one of the issues on the table as we speak kole kondo wetwa like elementaita nikitora go cannot proceed to niko na mundu agwitwa speaker ndarenda kukinyiriria kiama kiao ya KK to is part of the executive na kundi kuraga mbunge turoragire mbunge ya bururi wa Kenya nikiona kindu ta privatization bill kuratwikire riu Kengen mundu yakwenda ena mbia ngenda kuthiko gora Kengen ni kwendu erendwa mundu ina mbia ngenda kuthiko gora poti ya Mombasa no korona yo mundu taderi twa igura kana Njenga on sale mundu ina pesa ngenda kugora Kenya Power ni kwendi erendio na indo cia muingi iratwikire ikenda gua ni cigana ni kambuni cigana at least 16 or 17 about 16 yo ra tukane fast sale yo ni fast sale yo ni ngengere ni indo cia mbere iraburirwe ngengere bururi wa Kenya ndu ndenda kumira andu aitu ona ngire kwa ni mwiboko bururi wanyu ni muburire ngengere no buriritwe ngengere courtesy of the MPs aria murona gukuta mundu agitwa Kagucia tondu mathi kuria parliament matia ku represent matanya kana mabata ma mwingi mathia ku present matanya ma bosses ao na niwe gwitwa mundu agitwa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na Mheshimiwa William Ruto parliament ni oragiro mugambo wayo nikio rona rukindo ta taxation bill kana watho uyu wa NHIF urabitukire we mareta universal health care
urabitukire na kuratuika mundu wothe wina payslip ni thu ya mundu utena payslip kuratuika riu no mbeca ati argument ya mundu agitwa William Ruto ni ati tondu ni araribwa mbeca nyingi muno ndagirwo ni gutinwa mbeca ciganene na mundu uria tena kiwango kitakia mbeca ciake niko arauga atiriri mundu uraribwa milioni 1 ndagirwo ni kuragitinwa 500 na kwira mundu ungi uraribwa 1,000 aratinwa 500 no watho ugite atiriri in article 27 we are all equal before the law twambe tumenyere principles cia bau tugacoka tukiuria atiriri wa overtax mundu uria wina payslip niki nigetha utegi mundu uria utari ati nigetha uthii ugurire mundu uria wikure gwitu karuco ndawa uria wakwanyu ni bana ni muto ndawa na kiani ndawa responsibility kamianda responsibility ya kugura ndawa ni ya thirikari responsibility ya put infrastructures ni ya thirikari mangibata ku expand economy expand the manufacturing economy andu ni mekubata kugena mbeca na megurire ndawa na meribire bills ciayo without overtaxing people no rikura twikire atiriri one strategy ya ku expand economy ni kuthondeka affordable housing ndori kiri kimendero ya atiriri unge compare public sector na private sector andu makaga nyumba nyingi muno ni yao kana makoretu magaka nyumba nyingi muno the private sector have we had the impact in our society turaigwa impact isu ya mbeca kwina mbeca nyingi muno ndu wa miaka erere kwa iroka thino society zero abaisi libara barakirwe mall ya 25 billion the last 2 years andu mekaraga Nairobi ni maraigirwe impact ya 25 billion na ni mundu morakire thino wa economy ya Nairobi so how will the affordable housing impact on the economy now affordable housing mara setiri aside I think 17 billion to begin with mundu morakire mall ya 25 billion na tutinaigwa impact ngenda kuga atiriri na turatinda tukimera na wani andu ni mburama tu burori ndunge kura na overtaxation ya andu ni mathondeke structures cia ku expand the tax base makein involve andu ainge thiini wa kindu gigwitwa mawirani riu kurekiro ni andu guko Kenya burori andu kwenda kindu gitagwa brain drain andu aruti awira ni kura marora tondu marora ni undu wa the heavy taxations that they are undergoing marathi kwenda kure kungi bote na taxation taisi umuthe ndaigwe riu betoro ni kuongerwa ciringi cingi 5 urongerwa ciringi cingi 5 ati ni undu wa road levies tuko 2022 ni murakinyirwa ni murakinyirwa muroretwe ukeuria atiriri if you go to the roads today our roads are empty ndakwira ni ndo kana ngari aba nimetigire muci I'm one example so I want to avoid this madam asa njukire na ngari ya matatu ni njukire na no ngocoka nayo na kaguci yake ndingitonya nikire solidarity the solidarity we want to demonstrate that you cannot it is a counterproductive approach ya overtax yandu nigetho generate revenue by the time iraterere tutanachoka kureka gucia tondu ona tukiari horo wigi resources tataru kuratwika aterere target yao ya kugania igoti kure maguta ndena kinya tondu matiranywa maguta ndenge kinya well again all the companies are restructuring maikira andu thini wa cashews tondu ni kurwe ona ndako ndathoma haha more than 34 plants shut down jega tondu wa 38 billion bank loans ugura kuringana na central bank marauga more than 117 billion the default 117.5 billion default no ngeuria tere what are the losses tondu charge hii na ninjwe muthuriti kaguchi ni agututhereria ri watho ugite atia fatie go taxwo gross kana net wagire tondu ndona payslip isto arora ri ura taxwo gross so what are the losses era ugo fatie go taxwo gross kana fatie go taxwo net wathorora thondekirwe ni mheshimiwa kaguchi kule parliament ni uracejirie the taxation regime rera ari kumbere mundu arataxa kwa the net umundi urataxa the gross atiru ukithi kwamba kubewa indo ciaku ciothe wi mutaxi tataru taherere for argument's sake 100,000 shillings ukithi gwikira mbia ciaku mubuko goti wa barabara ukuro rutitwe wa maguta wabaga haha twabaga tugatinio riri twabaga pay as you earn twabaga tugatinio 30% so gatigo na 97 ugatigo na 97 the statutory deductions igakorocie from net how come now turarihio gross of the pay ni ndu wa thorora thondekirwo ni mundu gwitoka gucia it's a very oppressive legal regime ya taxation
na ndĩreciria ũboro wa mũndũ wa Kenya tondũ katiba kaugĩte atĩrĩrĩ nginya mbere tũkinyĩte pawatho na marathondekire the burden of taxation must be equitably and fairly shared among Kenyans. Katiba katiugĩte the burden of taxation ĩkuithue andũ arĩa mena payslip. Taxation katiba kaugĩte the burden must be equitably shared by all Kenyans. Either we mũndũ wa bodaboda, we mũndũ wa kwendia nyeni, we mũndũ wa mkokoteni, the burden must be equitably shared. No thirikari ĩno irenda gũkenia andũ arĩa mendagia nyeni, andũ arĩa mendagia andũ ma bodaboda, andũ mama maboga at the expense of the persons with a payslip. Na bona poke kiri niko bolitata. Tajithikiri nyombe joki kaundu kama kare ekwareria boro waka wonde mwire atiriri. Kure gwitu kwina factory kwina society mwita kwa Baragwe Farmers Cooperative Society. Baragwe Farmers Cooperative Society ina members ngiri 16 na magana manana ma 22 16,000. Muraugire muratubere 4 billion. Ando 16,000 yo mundu angetwa kirongiri yemwe mekorebwa 1.4 billion. Yambe sidora tobere just one single society. Gitoko Baragwe Farmers Cooperative Society ina idei 12. Kogo twira atiriri at 4 billion is going to sort out all the problems. Ile ina coffee farmers, you're not living in this world, my friend. Not give dauga irogerero he irege 3 billion cia charity fund. Mukenya ndraugo mukenya rauga atiriri mukenya umenya a coffee farmer and I am a coffee farmer. So how many coffee farmers to now? We have many coffee farmers. Tuigu turaremia itongoro koguo ndero cia tuina coffee farmers. Tuina coffee farmers yengi muno. Na ndakwira kithio kimwe kirakuwa 1.5 billion. One single factory out of the 4 billion. Ithio turauga atiriri. Kai gukora ithe icigana? Yeah, you know even private producers like us. Na kwina factories nyingi muno. Terugi tukirenya kwina over 100 factories or 200 factories. Uloga emone rakwe 1.4. Society imwe ina ithe 12 irakwe 1.4 billion out of the 4 billion. Idora twira ati nirokire gweka impact. No turauga atiriri. Uhuru egitini turendagia kiro imwe ya kawa ciringi 120. Rĩrĩa kũratwĩkire cartels nĩ cioneka nĩ cianjĩria kugerwa ocio rĩu rĩu kũratwĩka rĩu turendia kiro imwe ciringi 60. So mukenya rauga atirĩra mũrĩmi wa kawa roria atirĩri if it was working why fix it? Rĩu ndĩraigua thabari mũndũ agwĩtwa former member of parliament for Mathira atwĩkane athi thabari mũndũ agwĩtwa Honorable Gathi wa kura Mathira atukati ni athi kathabari ogu no nginya mandike athi kwetha thoko ya kawa athi Germany athi kwetha thoko ya kawa athi France athi kwetha thoko ya kawa ndenda kuria atiriri mwaka muthiru na minister munya ndena ume goku kuthi kwetha thoko ya kawa iyo yatugurire 120 yathire ku tutaboruga tutaboruga me aya ni kwenda marethira kireme kuria okay ni tugukarira rohoro igika niyo marenda gutuika brokers niyo marenda gutuika marketers ni gutwira mweshima kiraga tumatwambe tuthie ono horo wa igoti ri ona tukiaragia maundu macio ri tatwira atiri is it true itondu tariu guku ene ukaga uka Citizen uka Inoro in one of the conversation area ego kuri ni horo wa kurokiria ati andu marenga go gross maybe tondu kiri guku no gituthereria atiriri tene turarenga go net what are the losses watho hana ate tondu jengane pay slips ndo bara discuss moni aroria koria atiriri jengoro na ate kugu ti undu ate mohithe tondu ra transmit tatwiro horo yiki itano hakau taxation ri nyambĩrĩrie haha horo igi kahua no nyambe njuge mũthweri augire heshima si utumwa heshima si utumwa na mũndũ gwĩtwo Ndegwa Njirũ ndĩngĩgũ cost kĩndũ kĩnene ũngĩhe deputy president gĩtĩo. That's why I'm calling him the former member of parliament. Ũngĩhe deputy president gĩtĩo rĩ na nĩ mũthuri mũgathe na nĩ mũthuri mũtĩku rĩ na nĩ mũthuri wacagũrirwo nĩ andũ rĩ ndiugĩte tũmũcagũre ndĩrĩ handũ hangĩ ndĩrauga tũmũcagũre ni ndĩrĩ handũ hangĩ kũhĩtĩria. Number 2 ona ũngĩhe ajumbe gĩtĩo arĩa macagũrĩtwo rĩ na macagũrĩtwo nĩ andũ rĩ na nĩũĩ nĩwendaga gũcagũrwo na nĩwe nĩ ũrũgamaga ndirameta tugege ora ndimetaga tugege nditakire ndiramwimba gitio tondu ndiramwita tugege na respectively na inyuĩ mwitugege ndio nĩ kuro takinyitie
mwitugege no rĩrĩa ũrĩkinyia rĩ kamweciwa mbiareki rĩu ndĩrenda submit on the issues ya gĩtĩo kĩa mheshimiwa rĩu ndĩrauga mwitugege nĩkĩo mwathire mũkĩra mũcere kamweciwa ambe so the issue ya irumi rĩ I think is ndirakuruta wega we mwene arĩa mararumwo rĩ ndũĩ matirĩ na ũhoro tondũ gwĩta mũndũ ng'ombe ndwĩna na gĩtuĩka ng'ombe gwĩta mũndũ mbũri ndwĩna na tuĩka mbũri ndikana ũranyita so no ona ũgĩkĩnumaga ũguo rĩ I think mũndũ wakwa mũndũ ũgĩtwo Ndegwa Njirũ no nyende gũthomithia tondũ gwĩciria maita maingĩ no ũgĩũkaga gũkũhihinya ithe ũteharĩirie wega kana rĩngĩ ũtarĩ na information ya kũigana tarĩu nginyege ta maũndũ macio ma counties na Kenya nĩ ũkũbatara ũmenye counties for example iria ikinyĩtie andũ milioni 1 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya according to census ya 2019 no county 18 kana wanyita no county 18 na harĩ icio 18 iria ciumĩte Mount Kenya kuma Meru Murang'a ikana wanyita no ithatũ ya o Kiambu Murang'a na Meru no cio ikinyĩtie andũ milioni 1 ta Kiambu ĩkĩrĩ na milioni 2 koguo thĩinĩ wa ũgai wa mbeca cia kĩbũrũri rĩ no wega kũrora hau nĩgetha information ĩyo nĩ ya bata ũndũ ũngĩ naguo nĩ atĩ gũtirĩ factory ona ĩmwe ĩrarĩhwo bilioni 1 kana ĩkoragwo ĩkĩrĩhwo bilioni 1 thĩinĩ wa Kenya uguo rauga societies rĩ ũrari ũhoro wa societies cia factory 16 are you getting nevertheless go inform peer tondũ wega gũkũhe information na nĩkĩo tũkire andũ rũhiũ rũnoraga rũrĩa rũngĩ na ndĩ mũthuri ũyũ nyendeke mũhete gĩtĩo mũndũ wĩtwa Ndegwa Njirũ na ndikwenda kũmũima gĩtĩo ona akorwo mĩario yake rĩmwe nĩ ramũiga handũ harĩa no ngwenda kũmũhe gĩtĩo na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Ndegwa Njirũ bilioni ici twĩnacio 6 rĩu rĩ iria kerirwo 4 thĩinĩ wa supplementary budget na hena ingĩ 2 iratuĩka 6 icio ticio mbeca iria iroka gũcoti maũndũ mothe ma arĩmi a kahũa aca icio nĩ iria irambire gwĩkĩrwo tondũ bũrũri witũ ndũrĩ na mbeca cia kũigana cia gwĩkĩra maũndũ-inĩ koguo tũrekĩra iria cioneka tũgekĩra cia cushion farmers cia cushion farmers nĩgetha manengerwo advance ya milioni kana ya o kilo ciringi 80 nĩgetha o mũrĩmi anengerwo ciringi 80 nĩ ikũhota gũkorwo ciamba gũkinyĩrĩria thũgũrĩ ĩno ĩngĩ tũrathiĩ na rĩu no hĩndĩ tũrakĩambire ningĩ gũgĩthondeka I mean rĩu tũreka supplementary thaa ici nĩ kũ-presentwo kũrĩa koguo ici irekĩrirwo thĩinĩ wa supplementary irĩ boost ya gũtũteithĩrĩria na pia tũramĩta kĩndũ gĩtagwo stop gap measure ũrauga na njĩra nguhĩ nĩ mũsaada nĩ mũsaada mũkenya arateithio na nĩ thirikari no mbeca cia igoti cirutĩtwo nĩ ya Kenya na thirikari kuga nĩ ya portion ici yacokia kũrĩ arĩmi nĩgetha boost ũrĩmi fulani nĩ kũringana na ũrĩa pia thirikari eranĩire ũhoro wĩgiĩ guaranteed minimum returns atĩ gũtirĩ mũrĩmi wa kahũa rĩrĩ magathiĩ thĩ ya ciringi 80 ũhoro wa andũ arĩa makinyĩtie mbeca Njengana na Nderitu nĩ mũkũmenya wega rĩ mbeca iria irakinyire nginyagia ciringi 100 cia kũrĩha mũrĩmi wa kahũa rĩ ciakinyire mwaka wa mũico wa campaign kana mĩaka ĩrĩ ya mũico ya campaign mwaka wa 2020 na mwaka wa 2021 hau niho twambĩrĩria gũkinyĩria andũ ciringi 100 cia kahũa na andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ rĩ maingĩra kũrĩa Nairobi Stock Exchange Nairobi Coffee Exchange na nĩ thiĩte kuo rĩ maingĩra kũu tondũ na nĩguo tũkoretwo tũkiuga andũ aya no arĩa mũndũ ũrĩa ũgũraga kahũa nĩwe wendagia nowe ũmilire na nowe ũra export kũrĩa mũrĩmo no mũndũ ũyũ no okaga na kambuni tofauti koguo mokaga na makoo marĩ o kambuni 3 ige split ũguo maita maingĩ koguo mokĩra kĩroko nĩ maagriaga kana nĩ maiguithanagĩria ũmũthĩ kahũa tũragũra mbeca cigana atĩa ciganona na koguo mangĩenda gũteithĩrĩria nĩ megũteithĩrĩria is more charitable mangĩenda kuga tũkũgũra ũmũthĩ kahũa $1 tũkũgũra kana tũkũgũra kahũa ciringi 200 kana $200 mangiuga tũkũgũra $400 ũguo nĩguo gũthiaga koguo rĩrĩa menda kwambatĩria nĩ mekwambatĩria rĩrĩa menda kũgũithia nĩ mekũgũithia no cio koragwo rĩ wendi wao na rĩu tondũ thaa ici nĩ maikarĩirwo mũno rĩ maraugire macigũithie no na ithuĩ tũrauga na mwagũithia rĩ tũtigũtuĩka intimidated kĩrĩa tũgwĩka tũgũthiĩ tũmweheretie kahora tũgwetha mbeca cia thirikari wakamũira kau tũkorwo twetha gwa kwendia kahũa koguo nĩ stop gap measure wona tũona mũgũri wa kahũa oro tũra tũrona rĩu thaa ici rĩ kahũa kau ona kendio
nige gucoka ru karehe mbeca na nigetha thirikari itige gukua nginya murigo ucio atona thirikari ingiruta mbeca kanengera arimi sooner than later ire ndagia kahua kau ne kona mbeca icio koguo ugu ni gukurathi horo igi taxation no nyende kuga wa mbere thirikari onaga mbeca cia gutinya igoti-ini na wakeri gutire thirikari ingienda ku overtax andu kana gutinya andu igoti inene no nyende kuga o to no nginya horo tuige into context kira kiratuma kana kira gitumita tukinya tukinyite thirikari ya bururi witu wa Kenya ni yahetwo ceiling ya kungania kana ya gukomba mbeca nginyagia trilioni 5 igicoka ningi igikinya hau ikiongererwo igituika trilioni 6 igicoka ikiongererwo igituika trilioni gwiciria ikenda ningi oriri Uhuru atanauma ningi ikiongererwo rigi igituika trilioni 10 na thirikari ya Uhuru ni ahotire gukomba mbeca icio ciothe trilioni icio 10 kana ciathire gukinyoro 10 ni mahotire gukomba 9 point something trillion na riria yakombire mbeca icio ri ni yakombire over that period ya miaka 10 riu thirikari no njeru nao ni yaingira na ni yakora mathire macio mothe na mathire mamwe matiandikitwo hau na matiekiritwo hau for example tathire wa subsidy ya heanagwo ya mutu subsidy ya heanagwo ya maguta ndiekiritwo thiini wa mathire maria bururi wa Kenya winamo no kwario horo wa mani ati subsidy icio cia heanagwo cia maguta for example itiarihitwo kana aria makombithanitie kana aria maheanite subsidy na matiarihitwo aria marehaga maguta koguo thaa ici niro mararihwo na ni winginyigona ni marathikanire na thirikari mararikanire tuike a government bond in other words yatuika tari an infrastructure board ya heanwo thiini wa thirikari macoke ningi riu mari agire interest thiini wa tondu thirikari rikina mbeca kumanengera ciothe oro riu no uhoro wa mani ati thirikari ni yaingira thirikari ni rafatara gukorwo ikiruta mbeca kana ikiruta services kuri andu a bururi wa Kenya na guthi na mbere na projects no thirikari no yaingira oguo ri ndiri na mbeca cingiruta wira uyu tondu mbeca iria ciothe thirikari irongania na ni nyingi mbeca by the way thirikari irongania irasetire nginya target iria iga iguru na ni rahota kungania mbeca in terms of absolute figures thirikari ni irongania mbeca nyingi ukira iria ironganagia mwaka ucio urathirire in terms of absolute figures no in terms of meeting the target no ira struggle to meet the target tondu na target ni iratwarirwo iguru makiria ikana ranyita no mbeca cironganio thaa ici ri ironganio igathinga marima maria mothe mari ku thiini wa bururi wa Kenya makuriha mathire maria turariha na oho ni tondu uria ciringi ikoretwo nayo depreciate ri mathire macio maitu tariu mara depreciate na bilioni 140 tuhana ta andu marongereirwo thire wa bilioni 140 twi bururi wa Kenya kuri andu matukombithitie mbeca tondu twakombete mbeca cina dola ndu tuhana ta turongereirwo thire wa bilioni 140 tutakombete kindu koguo ici 140 ukongerera hari iria ingi twakombithitio thiri witu kaneneha ukandanduka makiria riu ri thirikari ni ukubatara gukorwo ikiruta services tari uguo thirikari ni irarihire andu aria akuru othe Inua Jamii cash transfer ni marihitio the na munene wa bururi araugire ari marihaga mbere ya andu a mushara othe ni marihitwo thirikari kuri maundu maingi ireka thiini wa kuheana service ta kwandika arimu nigetha rescue githomo giki kia JSS tona kino amya kirari hateka-ini giatigirwo gitekumenyeka kirathi na guku kana kirathi ndongiamenyire kana kirorete na guka kirorete na guku thirikari ni irandikire arutani 56,000 nigetha ihote kuretio githomo giki kia JSS nigetha ihote kuriha uguo irabatara mbeca thirikari ni irandikire andu 100,000 ria kuheana primary health care kuria mashinani mundu agathimagwo pressure na agathimagwo sukari o mucie nigetha ukamenyekana wina thina wa kamuiro ukinyite thibitari nigetha tuonekana tukunyihanyihia thogora wa guthondekaga andu tukagitagira mirimu riu ri thirikari ni rageria kuingirira hau ni raheanire subsidy ya fertilizer kuma 7,000 igoka 2,500 mbeca icio thaira umo kura kwiraia kana ira umo o mbeca ira tunganite cia igoti na magoti ma turaikara tukihuragirwo ngengere turaikara tukihuragirwo murango by the way igoti tariri mwaiguaga tweteine ne muno ya Eurobond ya Eurobond gwicira ni otwakaga nayo kuria reri na maundu maria magi Eurobond no tuwete hindi otwete ri ndia machuire hindi o yothe urari na bahati muno tondu aroyaga maroni na arakoragwo na grace period no ruma grace period macio mothe mathirite koguo marakora uriu marakora ruto niwe wi aha riu niwe wina mathire maya mothe na niwe urabatara kwambiria kumariha
to turario wothe tuti turambiriria kuriha Eurobond yagotha nirio andu a Kenya mekomenyana kweri ni tuwete runi ikanoranyita so riu thirikari ekeyuria atiriri ni twakenyitwo moko tutingithie mbere tutingicoka na thutha na maroni maya ni maingiha muno no murakomba ndikanorathikiriria riu ri ona mbeca iria ingikombwo thaa ici ndungikomba mbeca pase tondu ni tukinyete ceiling. What you can only do no kurishedu maroni ukanengerwa roni ruru ukarishedu ruru ukariha ruria ndikanoranyita nigetha tutikahurirwo ngengere ta bururi wa Kenya riu koguo ri mundu gwitwo ndiritwa ihura ri tondu ni njui hau ni harakomakia muno horo wa taxation ri mwakinyanagia hau uguo ri ukamenya bururi ni urahurirwo ngengere na mundu uri ungiteithia bururi uyu no mukenya we mwene mundu uri ungiruta thina-ini uyu no mukenya we mwene na mukenya we mwene angeruta thiri uyu atia kana angeruta thina-ini uyu atia na kuongerera mbeca iria araruta cia igoti cia kuriha thiri ucio na cia kuruta wira wa thirikari. That is it. Now issue ya mundu wina mushara ri urarihwo na payslip ri ni issue iri iguru tondu icio nicio irambire gutinio no ndrari na arata akwa turacemanitie nao handu tuthiete sports day ya cukuru kuria muiritu akwa thomagira twathi sports day tuyaciari hau aciari maigana na marakinjira riu kaguca ta twiri horo wa taxation ni ahuria biashara maranjira mutirage tuikarira muno tondu kuria riu mututumeiria andu ni maroka kurora biashara citu ra turaruta na magoka kurora turihaga magoti na pini citu ni iroiwo muno na igathi kurora turariha magoti na maranjuria niki kiratu mutu ikarira guturi andu a biashara ndiramera is a very simple reason tondu ohoro wa uria ndegwa njiruga hau gati igoti ria gigukorwo rigicio equitable kuri andu othe mundu wina mushara na mundu utari mundu wina payslip na mundu utari ugu niguo kurathi andu a payslip yao ni ironeka hatharani tondu ni karatathi ukirihagwo nako no andu a biashara nao ni uronire for example thirikari ni randikire thigari quote and quote 1,500 na iratwarwo kure Eldoret cia KRA marathi maratrainwo kijeshi na matrainwo kijeshi maroka mararekererio thiini wa matura uteithia thirikari kungania igoti kuria riu andu a biashara ici nini tondu ni uhoro wa ma andu aria maturite makuite igoti ria thirikari ni andu aria makoragwo mandikitwo na ona riu matitigete gukua mari ona murigo ucio na ndukiri muhuthu hario no murigo ni ucogo kinya handu hutha huthi tondu andu aria matakoretwo mari thiini wa bracket ya kuriha igoti andu aya biashara ici nini na riu ni maranetwo kana ni mararehwo thiini na ona marehwo thiini na uingi wao itone ingi muno marehwo thiini na uingi wao thirikari ni kuhota gukorwo ikiungania riu mbeca nyingaingi na ona ongania mbeca nyingaingi no kurigia no hutha huthu kuri andu aria mena mushara ni ndenda tuikirie no wena kwenda kunyita keke atiri niguo ndigagutimie ri ngoya ample time tuikirie soke kaida tari kunene ni ngatho nyingi muno inyuothe murathi na mbere na gutwandikira SMS yanyu ni ngucithoma SMS makiria ma 300 nigugeria guthoma iria twina cio haha tugicokereria tuikirie my cousin ni ariri ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithiru cini romo the wakauga good morning please ni tweretherwo muno makiria uhoro wa kahua gaka gaitu tondu gakigurwo na kilo guku Kenya kuria maragura na grams ni twagirwo ni tumenye kahua gaitu tukahe gitio. I was in Uganda. They do not give anything better. Kenyan coffee is far much better niundu wa climate itu no kahua kao ni marahota kwendia uyu ngina kia koria what happened to Ethiopia. Ethiopia are able to sell their coffee. They are able to stand with their skins gwisia ni gothi na me sevi na ke na ndu against yuma kwao, but here in Kenya we are not able to do such simple things. Gothi situ irorira thi toho taru cia kwa dead ya ciringi 30 o roa ne rere jenga tukoria ne gutondo na matha magithia na mbere wa mbere jenga twerwo twere andu atiriri hari biacara ire uraruta o consult mundu wa KRA ni nyonaga magitutumira to email kana auditor aikonu rambiriria biacara ri ta borrow tax regime biacara yo kia idea kiu kiega uguo
tukate kiaidia kinuru kiega muno ri utanambiriria ri taborore magoti no nyitithanie magoti ma county na ma Nairobi ma Nairobi na ma central government unyitithania maundu macio mothe ungirora ndegwa ri 34 plant makabuni kido 34 nimekorwo mahingite no ni report ya World Bank ni njoi kwina platform tukoragwo na kagucia ni njoi niyo so ikugate kundu akenya ingine megote ni tondu wa mathire bad loans ira rise from 48% in the 12 months to from 79.4 billion to a record of 117 billion kwa hiyo ugitonya nginya site ni cia World Bank ni ukuona no riu how to hohorori andu maroria tiriri wakiri ndegwa kwari tuhari andu megweka atia makabuni maya mothe akagucia himareciria ati no mahote kuungania tongura gweta mundu ari gikomba mundu ari kuria kungiri ni akorwo ne the army the tax army mamakeri ni meko achieve kugania igoti atingi achieve haya then mundu uretwo ta jengana wa ihura na aria andu aria mari thini wa payslip marakuirio murigo wa 24 million labor force ri makero atia itondu riri taxation by the way it is personal to communal is this a conversation if ati ukoro igethie na mbere umenye andu aria mena makuithite murigo munene muno the awards in the formal employments watho nginya kithondekwa matiana orua tondu watho wathondekithirwe nevenya muno na mituki nigetha mubote ku realize their targets koguo mundu uria arona ni arona ati we ni thu ya andu aria maandike aria mena payslips ni thu ya thirikari ino ya Kenya Kwanza nikio rona matindikiriritwe ugu na magoti nigetha mabote kurivira the 24 million people you are speaking about na tugire twa ugatiriri thirikari ingigena mubango wa kuthondeka manufacturing taguro igo mutumiri tucio akiaria woro wakawa no tubote andu no bote kwirugamirira na maribe magoti mao na njira mategukinyiru makinyiritwe ni thirikari ure kurathi ginya kundu tari ungithita kundu gikomba kana uthi ginya kundu kuria ungithi in informal sectors andu ni kubinga maratinda mabingite muthenya mugima tondu matiramenya mundu akira egukatha cigana koguo they are not doing any sales ono kathi gikomba tari ni gukora ungithinya makima iria maturaga maugani maraririria muthenya umwe ni kubinga mabingite tondu maretigira kubithukira andu bakira so on that particular day mundu ucu ndendetie ki kana ki no menye impact ya ikwe ikagienge impact ya kubinga gikomba iko affect ginya kirinyaga ya affect kuria bururi wothe mugiba tondu magira kaindo ugikomba koguo riwe it's a defeatist approach thirikari no enayo na I don't expect anything else kuma kweo tondu thirikari no thirikari ya kugeria kuga ati no ya kugeria gukenia andu na lip service na muno marageria gukenia the hustlers na meciria mao magikenia hustlers matithini wa service delivery kana gucenjia economic status ya bururi uyu marongorerie ithurano cia 2027 nikio raigirwe kuna andu marathini wa Mount Kenya region makiuga ati 2027 marenda gukapost 100% votes for William Ruto matiratu robo manufacturing mori atiriri kawaga kakaitwe kangi tungika add value atia mumarathi kwetha thoko twendie raw materials when the world is moving towards value addition the wrong so thiri kondu gogito the BRICS world neo Brazil BRICS ne Brazil Russia India China na South Africa umuthe mumara target maundu megi value addition na manufacturing at the local level IMF in IMF na matogritini mheshimiwa Kagusito ni mbunge mara concentrate na question ya taxation of the existing businesses and the existing labor force matrenda ku expand the business base and ku expand the labor force but inyo tamakire mulale kwa magoti tuote mundu tarale kwa goti guti mundu tari gwitu marale wakwa bici marale kwa ndu makerai ugu nurale ngono tari na mushara ke ugu nurale ngono tari na mushara you see doing my red tape aga the red tape marade tape kana maramenya no mara target jagwa atiriri ti andu othe mararengwa ni urarengwa igoti no nduri na payslip dukwende na kindu gitagwa pin ni marakabata ku follow so now hari mundu uria wina ngamira ngiri 10 na ndari pin ri arathiuruka kuna macuka yake 10
ena gira ciake 10,000 ungiendio ngamira 100,000 ici ni milioni 10 no mundu ina gatuka gake baria nyama kima gasiringi 500,000 200,000 mundu akere ebau o muthenya akimuringaringira murango aribe. So taxation ino yokite kuraga no Mount Kenya region aikora mutiri muramenya even if you target andu ne kurira me kurira pini ka me gwekate ndungiurira pini tondu once you are in it ndungiurira ona no gikuke gigutigithania ta kihiko tariu andu ndona for the first time na wakaida kanene andu ni macokete horo wa besa hard cash andu mathia na farifari andu ha guthie money transfer cia mobile transfer andu matiganite na icio nginyonge thini wa most of the tariu okunde akwira nyama kimana gikomba ndungire bana pay bill urero hire kira wina kio icio thone marakonyire icio ni makonyete to kwa twika atiriri iyo amiarari horo wayo ri iroka igascan yes your pay bill ndone akuta details cia kuciothe niguo ndu marathie magakonya yes makauga we wende hakira gikuona kai tari gutoria atiriri if andu ni mambiriria kweherera formal ways cia kurihari mukungania mbeca ate it's a loss on revenue tondu nginya mbeca icio ni kugaite kuingira nginya bengi mbeca ciaka kuingira bengi ni kuga nginya the level of crediting will also go down and andu mekuiga mbeca ruguro dina ciake ruguro pambana na mikora kure anja kama pambana na mikora ya tubio ukira kupana na mikora ya thirikari ya micinga ugu ni gukurathi ugu ni tuibariirie gwika tondu ariri you cannot push people too far ona thini tugukinya bandu tugi atiriri enough is enough, you will not push us this far na nikirona ni revenue ni thite kidikiri sana tawe ni wale go cia kurihira andu akua wira tawe wenda ikana wandike wa office dina andu mugwanja iwe gitoka wenda industry and ndirakinya bau na ni ndiralibira NSSF ni ndiraliba NHIF pay as you earn na ruko ina murigo ungi ukite wandu are mandike maraigiriro murigo kuratwikire wewe ni ukaguragira mundu ria tari mwandike ndawa ciake itaja tere nyamuno tondu wakiri wealth tax ni ndui kuratwika ati ni uriruga magio wina ngari ukori kandu rehira wealth tax yes tondu marakororogu makona wewe wina indo mundu arathimwo na maitho matuko aya is it legal wealth tax it's not legal, it's a populist idea ya kumenithia andu aria mena cio it's a populist Karl Marxist ideology ya kumenithia andu aria mena cio na aria matari just like the Karl Marx augire akiuga atiriri the laborers of the world unite, you have nothing to lose other than your chain, you must go and get the tools of production. Riu andu aria mena cio ni maroneka ni thu ya andu aria matari ni ideology ya Karl Marx na nikio oronire muthenya arathire kundu arathite na kangoro kundu gwitagwa China tondu ongerera mbeca ni kuroraga oeka kaundu gatigo akora ni arathite kuboya 1 billion US dollars aya marenda gutwira atiriri ati bururi ukinyite ba ukinyite ni ndo mathire maria Uhuru atigire matire maramwira atiriri 1 billion dollars ne biashigana 1 billion dollar ni pesa tasigana kagucia you know ni mathabu twakuria mathabu ni kindu about gwithwa njirore 150 billion ni kindu 150 mundu gwithwa njirore arahengerecerania nginyagia ideology ya Karl Marx tondu urauga the opposite tondu Karl Marx augaga ati bourgeoisies marirayaga kana mabindaga na andu metagwo proletariat nio madipendaga nao na koguo eu concept ni urauga ati akurora aria gutaxi aria mena indo nyingi ri in fact it is opposite yoguo urauga tondu gutaxi mundu ra wina nyingi nigetha ulift uri thiri ndikana uranyita the socialist ideology rure but you know I also go to inform my brother here ndimwire atiriri horo wigi value addition ri ni uhoro thirikari ino irekerera muno ndikana wiguite uhoro ria Moses Kuria arathiuruka naguo wakirukiretwo aggregation centers ni aratigire aita kagoto baria kagoto gaka nona kagoto gaka nini ni aratigire aita baria thagana kuwa ria aitire kagoto na agikira kibao bau gutiri undu rwekeka very good is a process ne process aggregation centers ri icio muraigwa igiakwo ri ni cia value addition koguo how my brother Ndegwa Njirora ugari gwiciria hino kondo gikoretwo githoma ngatheti kana wako githikiriria mohoro kana wako kirumiriro akurathi na mbere thini wa thirikari no nyende gukwira ati value addition ni itadikagiria mohoro andu ni matire kuthikiriria mohoro tondu wa gukua ngoro abotige gwire ohoro wigie aggregation centers ri ni ohoro wa value addition no ohoro wa kahua ri waigwa ni tuona mu America uka kugurira kahua guku ri tukumuhe nginyagia onake aggregation centers icio tondu wa gwika roasting
roasting yo ya kahua ikirwo Kenya ndikanura nyita no ningi ona roasting ya kahua ingiaga gwikirwo Kenya ri to nako kahua gangi roastwo gatikaraga muno gatacenjetie value kira tungika ni gugakinya oro haria level ya guka roast tondu kendaga ka roastwo gakirugwo tondu kahua ngi roast karare value yako ni akatia ni agwa koguo no tugakinya oro haria tukarabatara gukinya nigetha gatikagũithie value nigetha mu America yoka kugura kahua kauri athie riu akerostire mwena wake is it an American and just Kenyans went there and registered no, a company but turari horo wa coffee house you can't find a coffee house area huthagira kahua gaitu muno thini wa America ri nio ambassador atunyithania nigetha moke magure kahua kau directly to no mendagirio through Mũnjĩrĩmani riu ri koguo uguo niguo kurathi koguo horo wa value addition uri iguru muno thini wa thirikari ino na ni ukurehe mawira mange meru njoke njuge na ha mundu gwitwo ndiritwa hura hauga mwena mundu gwitwo Ndegwa Njiru ati andu ni mekurira ni megwetha njira cia kurira igoti njuge ti undu mweru horo wa andu kugeria kurira igoti andu no matura mekaga uguo miaka yothe kugeria kurira igoti na andu matiuragira igoti oro Kenya ona mabururi maria mangi andu no mageria kurira igoti no thina ni ati mawira maingi ndungihota kuruta ukiuragira igoti kuri handu thia ugakinya mwisho koro waririkana riria mundu gwitwo Kibaki a introduce ile nyamu yetagwo ATR thini wa bururi wa Kenya a introduce ATR ni twanegenire muno na tukinegena muno na andu makigeria kumihura cenga uguo kumihura cenga ndikanona nyita nona wako wanyitwo tari na ATR ukiendia nayo utekwenda na ATR thini wa wira-ini gwaku wakora wina thina muno no andu mageririe kumiurira makimiurira but eventually mundu akona atiriri handu ha kurira ATR eno ri ngatema wira maingi ri kabango roro nayo thukume kiria nguthukuma na negere thirikari kira gwika atia tweheranire to tari uguo ri ungiuga wigikomba ugutinda hingite ndukwendia ndugoke kunyitwo ni KRA ri niwe inukia nu no gukinya andu wahinga kimia kimwe ugi atiriri andu a KRA turatinda tukirwira na oki DDA kire gikia onde manengere na ni kire gutigirwo njike atia ndigirwo ndikanora nyita tutiranyita horo wa ni ukuhinga nigetha wiki atiri ni kaundu tangihota gu sustain but what I would say is this Exodus yari ya ndo kurekia tutiri tumaundu mangi kiria ngwenda kuga ni atiriri thini wa Kenya ri kana wi formal kana wi informal na niho twambiriirie rakwira atiriri uri formal employment payslip yaku ni turamiona ni atuga na githungu we can feel and touch it isn't it no uri informal ri ona wathie kuuri ni kuru na kurauga ati andu marageria kuhitha no the issue is kana uri formal kana uri informal ri uhoro wa gukorwo ugi support thirikari patriotically through kuri haigoti ri ni undu gukorwo ri wa andu othe no ningi no ngwenda gukiuga atiriri hari andu ara matuthikiriria uhoro wa mani ati maisha ti mahuthu maisha mena uritu na ndigera kuikara hathi hane ta nyaga ikunikite kana ikitie kiongo kiao muthanga-ini no na njuge no mukubatara pia mwite andu aria mahotaga guteithiriria andu kindu gitagwo financial management Dr. ST na mundu to Kevisho wakora gwitu Nyeri no mukubatara mumete nigetha andu mataririo makerwo hindi iria kwagia na economic hard times kurio maundu ungihota gwika survive uguo tari uguo my brother harauga ati rimwe ni araga guka na ngari yagoka na matatu it's okay riria economy igite na goro uguo gikanura nyita na ona taniere uguo ndiri ya giuga kwa ona tani uguo ndiri twathi ndathi gutwara mutumia wakora supermarket ukagura indo ri kurio kindu ario ya ngamwira atiriri giki ni gia kambuni ino na kambuni ino ni ri goro muno okidu rokiu ri ni tuwe gike kingi gia kambuni oro ino enge no kina rai rigi ona kirendio nuthu so no ginyagia na ni kuri bata mundu gwetha o njira cia gukikinga riria kwagia na moritu ma economy na moritu maya matituraga mokaga na magathira twina witekio munene ati tuthiete oroko ino gutukaga makiria gugikia na koguo ndumenwe tumanite ya moritu maria mari thini wa bururi wa Kenya no igukinya handu ithire na wega ni ati andu ara mara manage economy ino
ni andu pia mara understand na marahota kuruta wira uyu mundu akonita mundu ta Dr. kana Professor Njuguna ni mundu wari kuginyagia hindi yake Kibaki ni atumanĩjĩire muno through ginyagia Central Bank na maundu maria mangi na hindi ya Uhuru na kiambiriria ona rio ari okuo na koguo twina andu pia mari na ugi na umenyo munene muno wa kugeria kunyitithania waya thiini wa uhoro uyu aria maratuteithiriria na ningi nake munene wa bururi ria twinake president mena deputy wake mena kindu gitagwo na githungu presence of mind ti ignorant ni maramenya maundu ra marituhiria Kenya na ti ignorant na andu aya mararuta wira utuko na muthenya no ni turangathĩtie rauga muthenya wa ira ikauga president aikarite wathici atari ahuruka muthenya ona omwe kuma riria ingirire na ena presence of mind thiini wa maundu maya na tondu ni ngoretwo ni tukiaraniria nake muno ri tau ni turathitha nake kuria turuka na thiku igiri na turaikarania nake thiku igiri na turaragia nake hakwa thiku igiri tutegutigana ni turaririe muno anondera ona ndikumuria maundu macio tariu ona kiuria kimwe ndiramwira president ndrenda gwetha eka 10 handu thie hande kahua na ndingikahanda utahete go ahead tanjira kana thiga kahande aranjira that is the best thing to do now tondu mbeca ni iguka thiini wa kahua na njira nene ona ndiamenyaga ni agucoka arekererie ciringi 80 oro kilo koguo ri hari na mwihoko munene muno mere kwa hili mheshimiwa ena mwihoko munene muno ya andu aitu kira ngwenda kumwira kwina mwihoko munene muno na ndugate mwihoko hari uri na kira kirabatarani ni ati ithuothe tukorwo tukiruta wira mundu hari ari tariu uguo mundu urarimite irio ciake na ena irio ciake ikumbi maundu mamwe na mama maraturiria ndararerio nimo makiria tondu ni ena irio ciake na ni murona nginyagia munene wa bururi araikara uguo we mwene ukamuona mbembe-ini na akamuonia biu ari ku mbembe na akamuonia mbembe ciake acoka ukamuona ng'ombe-ini ni kuga ni aratuhe message ni aratuhe ati no nginyagia mundu othe acoke wira-ini na gutire kindu kiuma gukwirere-ini na gutire mana magwaga ringi tore magwaga kuria Kanani indi ciothe ni wira turute wira na turute indo mugunda na ona ithu turie terita muthwa mundu cio jenga ni ndengiuga atiri ukirikia ucio muratwira ati ni arathi mbembe-ini na ngukuni anga na makawani ni twamenyerire kindu gigwitwa PR ciake na PR ciake itirateithia mukenya ni akuithite murigo muritu muno ana mukenya na nginya ngaragu mukenya raririkana handu hau akababoka muno aya ririkana mweri 9 wa August ati ni wathire na agikirie thirikari ino kura akababoka muno akahauka muno athuri eriro na guku muthenya wa mundu egwitwa Kagucia mekuma murango uyu na thai mwege kinyo tuku meguku ringi mararuta wira utuku na muthenya ku serve Kenyans ugacoka bena mundu ungi wira wake ni gukoma komete thaa ici the 24 million Kenyans muthuri yoke guku utuku na muthenya akaruta wira akathi agataxwa nigetha mundu ria witoro thaa ici atuike ati ni akunyua ndawa thibitari ni igwakwa affordable housing ni igwakwa barabara ni igwakwa courtesy of these two gentlemen and ndiramuthira ta example tugakiuria atiriri unongi kama ng'ombe munongi kama ng'ombe mundu kama nginya ukametha kame turende kuga atiriri the burden of taxation must be equitably shared no andu aya matina that idea mundu cio ratindo kigatha guku ri oya economy araugire thini muthenya ndiyo kana muthenya wa ire kana ni araugire that he is happy to be the president this time when Kenya is facing difficulties ati ni arakena muno gukora ati niwe munene wa bururi indira Kenya ni kwina mathina mare maingi muno twina mo ati kora kwina mundu ungi bururi ni gusink ungi sink ndenda gukwira kora mundu uyu ni wariku 2020 twari na covid bururi wa Kenya ndungita ko bururi muthenya ringi tondu his policies are completely inverted he has no idea of how to govern this country and ore mara govern na onde matina ideas muthenya wa ira mundu agwitwa David D arorirwe atiriri mundu thiini wa Twitter edida kuria atiriri weto ni economic advisor wa president ri mundu ni megucenjia kana mekuthio ugu kana twibaririe aramurire atiriri we no uthi kuria mundu ria we ICU akainuka muciiri that is what arorirwe is the economy going to change or we should tighten our belts can you go and ask a person who is in ICU when he's going to go home this economy is in the ICU difficulty sisi ni nyumu tureterete kawaka itukagite mbeca tiondu wa tutiraka export ni tura export ganginyaria mutarariku weici ni umutongoretie ndaci yanyu ni cio imumete mbere tiga ni wicira mwinau
korwa mu Kenya ni ara tax na kona mbeca kore cia kiatwarwa at least ntungira kiuga taxation ira turutira wira omuthe ngiuga kwa iri bururi wa Kenya gutiba ndungithi wone kwina construction bururi wothe wa Kenya tubarabara twari tukuruhuru atigire no tuturarikirirwe na tumundu turabaka bakarangi na tono murongania mbeca muthenya mbeca ici irathiku no murakomba tari murari China kuthiko komba 1 billion USD murakomba mugatwara ku ithe mutirakomba mugatwara nda ici cianyu. Haya, tulekeria hau. Tumana wakiri ndagwa njiro mheshimiwa John Kagushia kuma kura mwana wa Mukurwa-ini na hoine tukorwo twina na Professor Ngojora kuma thanya nya thita cia utuku. Isaia 41:10 ni undu ucio tiga gwitigera ni gukorwo ndi hamwe nawe tiga komaka ni gukorwo ni ndi Ngai wako ni ndi kuongagirira hinya na nguteithagie na tithero ni ndi gutiragirira na guoko gwakwa kwa urio kwa uthingo. No kama thomera rĩrĩ ngaro cio. Asante. Psalms 11:3. Duga hata. When the foundations are shaken, what shall the righteous do? Okay. Tukamithoma. Na ni ngatho nyingi muno SMS ni nyingi. Asante sana inyuothe mwakoro mukiaraniria na ithuĩ rucini rwa umuthi twenda kumuririkania ati kimuri mwagirwo no inyuĩ kugia ithuĩ tuoka twa mwanjiria na inyuĩ kuria mĩciĩ-inĩ mugathi na mbere na kugia na imuri cianyu mugathi mukiaragia jamba ira he muthuri urahaire uhoro ira aranjira kwi mundu umwe wari na mbucire na kahoi-inĩ kamwe hagĩũka mutumia akimuria wina nguku agithie haria freezer-inĩ yake akiruta nguku akimura ndina ino haha akimwagithimire akimithima igioka kilo 1.5 akimuria wina nguku ingi nene gukira iyo akioya nguku iria akimicokia nyingi freezer nyingi agicoka agioka ona nguku iria no rita riri akiigirira kiara ratiri-inĩ nayo igioka kilo 2 na ratiri 1 akimwira njohera cieri karugano gakwa gathira hau mutirie ongori magokumia nake Jehova Ngai amurambi atoza hizo ata ketuthi mwendo yogi ketuthi mwendo yogi kuria nake Kate etayari de itio neto Kate no kuo. Asante sana, karibu sana. Twirene mariko utuhaririirie rucini ruru. Gatha cia mwanya Mike na nderito hamwe na ageni anyu ni tabarire na gututereba kuma aria mwambiririe nginyagia haha na ihinda ri mwiroreri ngukorwo ngikurehera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ni njito Kate Muthoni na riu tukiambiriria munene wa watho Justin Muturi augite kuri no nyihu wa mawakiri a thirikari undu uria urathararia ukinyaniria wa motungata kuri muingi akiaria kigomano-ini kia mawakiri a kuma mabururi ma ngwataniro ya Commonwealth kiria kiratabandirio kaunti-ini ya Mombasa Muturi augite thirikari ndikinyitie ona nuthu ya namba ya mawakiri aria marabatarikana Muturi aheanite ngerekano ya kaunti ya Mombasa kuria wakiri umwe wa thirikari ararugamira fairo 400 undu uria augite ni wira muritu muno. Kuna uhaba wa wafanyikazi mawakili wale niko nao pale katika ofisi ya mkuu wa sheria ni hata hawajafika nusu ya wale ambao hata watu wanaitwa Public Service Commission walipeana nafasi mwaka wa 2020 mpaka sasa hatujafikia half ya wale tunahitaji. Kuna changamoto kuna uhaba kuna uhaba wa wanasheria pale katika ofisi ya mkuu wa sheria. Kila wakati ukiwapigia simu unakuta mtu usiku bado asoma tu. Mtu mmoja anakalia faili kama 400 kwa mwaka. That is not acceptable. Tugethi na mbere andu aria marimaga mbembe nyeni matunda o hamwe na kurithia mugunda-ini wa sewage mucini wa Nyanyuki ni manyukitie mihango ya kwanda miti guthiuroroka kiara kiu makiuga muoroto wao ni kuruta muruke muru uria umanaga na kiara giki
Aikari a matura maria marigicĩirie siweji ĩno makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa mũriku mũru, na nĩkĩo arĩmi aya moete ikinya rĩa kũhanda mĩtĩ muone kana nĩ gũteithĩrĩria gũtheria rĩera. Cibũ wa gũkũ Patrick Mahinda nĩ ũtongoretie mĩhang'o ĩno, akiuga hĩndĩ ya riũa mũruki ũyũ ũthegeaga mũno, na rĩu akoria aikari mamenyerere mĩtĩ ĩrĩa mahandĩte nĩguo ĩkũre. Hakikishe hiyo mti chini ukahande muti. Na andũ angĩ marimaga gũkũ kũrĩ mĩgũnda ĩrĩmagwo gũkũ, thutha wa maĩ matirito mathondekwo mathambio, maĩ macio nĩ macokaga andũ makarima namo kũrĩa kĩanda. Rĩu nĩo tũnyitanĩire nao mũthenya wa ũmũthĩ kũhanda mĩtĩ kũndũ gũkũ. Nĩ ithuĩ maĩ moka gũkũ mena gĩko tũmathambagia nginya magatuĩka matheru, nginya magacoka rũĩ, na maĩ macio no tũrĩmaga namo irio cia ng'ombe na nginya irio cia kũrĩo nĩ andũ. Tũgũko tũkĩnũ tũrĩmaga mbembe cia silage cia gũthĩa ng'ombe nĩgetha ng'ombe kiume iria, na kũrĩa kwĩna maĩ marĩa matheru ndemu iria ci mwena ũrĩa nĩ twahotete kũhanda cabbage. Ona ũgĩthiĩ kũu nĩ ũkuona cabbage nyingĩ mũno nginya thaa ici gũkũ gũkorwo kũrĩ evergreen. Ũngĩrora ihinda rĩrĩ twakorwo tũkĩhanda mĩtĩ, rĩera rĩa area ĩno meta maneiba na hau thutha-inĩ nĩ maneganaga mũno. No igua twamenyire thiri nĩ kũhanda mĩtĩ, nĩ twahandire mĩtĩ na maneiba itũ kinya magĩkorwo matira complain tondũ wa rĩera rĩũru rĩrĩa riuma gũkũ Siwa, na tũkenio nĩ ũndũ ũcio mũno. Thirikari ya kaunti ya Kitui nĩ yandĩkanĩire kandarathi ya wĩra na atungati 2,470 a mũingĩ arĩa magũkorwo magĩtongoria mũbango wa gũkinyanĩria aikari motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria abitha acio kĩharo-inĩ kĩa Ukohwe, Gavana Julius Malombe augĩte atungati acio a mũingĩ magũkorwo makĩhe mũingĩ motaro makoniĩ ũgima wa mwĩrĩ na gũteithia kũrigĩrĩria mĩrimũ ikĩro-inĩ cia bamĩrĩ na matũũra-inĩ. Gavana Malombe nĩ akenereire itemi rĩa thirikari ya gĩbũrũri rĩa kũhũra njeki mũtaratara wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. The CHPs will mainly deal with the preventive, promotive, as well as to a large extent curative health services at the household. Why curative? Because hawa ni madaktari, they are community health promoters. Wakirifaa mtu kwa hospitali hapa Kitui ama Mwingi ama Migwani ama kule Ikudha, hiyo reference itakuwa ni halali kabisa na huyo mtu ataonekana. Tũgĩthiĩ na mbere mĩhang'o yothe thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Londiani kaunti-inĩ ya Kericho nĩ ĩrarũgamire kwa ihinda rĩa mathaa merĩ. Ũũ nĩ thutha wa aikari a itũũra rĩu mararũrũnganire nginya thibitarĩ-inĩ ũcio na gĩkeno na nyĩmbo nginya ndũhiũ magĩtũgĩria na makĩenda kũhe ndagĩtarĩ Collins Kipkoech nĩ ũndũ wa wĩra wake mwega. Ndagĩtarĩ Kipkoech atũgĩrĩtio nĩ ũndũ wa wĩrutanĩri wake hĩndĩ ya mũtino wa barabara ũrĩa wahanĩkire ceceni-inĩ ya wonjoria ya Londiani rĩrĩa turera yagũire na kũgũtha na kũraga andũ 50. This is a big surprise. I think mara mingi sana huwa sisi wenye tunafanya hospitalini huwa ni ngumu sana tupewe appreciation. Na watu wamezoea sana kutupiga mawe. Lakini tunakubali sababu kazi yetu si kazi rahisi. Kwa sababu mmetutambua kama hospitali. Najua wakati wa janga ya accident haikuwa kazi rahisi. Na wakati huo departments zote walikuwa involved. Haungejua nani ni clinician, nani ni nutritionist, nani ni nani. Kila mtu alifanya kazi kulingana na uwezo yake. So tunataka kuwashukuru sana. Daktari, tunakushukuru, tunakupongeza. Wakati accident ilifanyika junction, ulisimama, ulifanya coordination na your team. You have a very strong and able team kwa hiyo hospitali ambao mmekuwa ni taa. Wakati mambo ilifanyika mulisimama na ikajulikana muko hapa despite challenges ambayo muko mulisimama na kufanya kazi. Mtu kutunukiwa taji ni kitu ya maana. Ni kwa ajili ya moyo wako na kazi yako. Nasi tunawatambua ya kwamba wewe ni shujaa kwa kazi yako.
nanyi pia nyote ambao mnafanya kazi hapa, nyinyi ni masujaa. Hau mwiroreri ni tukorwo tugitirihira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri. Mohoro mangi nona cihanda thaa 7 kuria turi na maya na mangi maingi. Ni njetaho Kate Muthoni.